Tũgĩikĩrio rũhiũ rũgĩtema mũtĩ harĩa twarĩ ũkĩgwa. Rũhiũ rũu rwarĩ rũgĩ. Hau nĩho andekirie nĩguo arathe arĩkũ arĩa. Hau nĩho ndorĩire. Na mũcinga wakwa ndĩrĩ ona nĩamokire na mũcinga kĩrathi. Mũcinga? Ĩĩ. Imwana cia primary? Ĩĩ. Ĩĩ. No ndahũrirwo rĩmwe nĩ mwarimũ. Na ndahũrirwo ngĩrwo ndacũthĩrĩria mwarimũ thuruarĩ. Ĩĩ. Wĩici wa mbere ndaiyire wĩici mũkĩgu mũno. Tondũ ndiamenyaga science. Korwo nĩ ndoĩ science rĩ, ndingĩaiyire wĩici ũhana ũguo. Niĩ gũtandĩka mũndũ iteke rĩ, nĩ kũrathũkia arathũkirie. What? Kĩrathũka kĩrathi. Ĩĩ. Warathũka warathire kũ igũrũ. Ndahenetie mũtumia wakwa. Ndamũhenagia ndoĩ nĩkĩ njĩkaga. We oĩ ndĩ lecturer kana ndĩ mwarimũ wa college. He handũ ndarũire haro ndungu biũ. Na ngĩrũa na makanga na ndereba. Mami okire akĩrwo atĩrĩrĩ, kĩmwana kĩrĩa gĩaku kĩrĩa bubu rĩ, kaĩ gĩkĩũru atĩa? Na ndahĩtĩtie ngĩhũra mami wa mũirĩtu ũcio na baba wao. Wamũhũrĩte? Ĩĩ, ndamahũrire. Na baba rĩu ũrĩa wĩna mũtumia ũyũ? Ĩĩ. Ndamahũrire othe. Karibuni sana eroreri aitũ, nĩ ndamũnyita ũgeni o mũndũ e kũrĩa arĩ. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K, na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũsupport wĩra ũyũ, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũsubscribe platform-inĩ ĩno. Na we ũta subscribe-ĩte na nĩ wĩroragĩra mĩtambo ĩno, nĩ ngũragia tu na gĩtĩo ngakwĩra wĩtĩkĩre gũsubscribe, tondũ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega mũno kana ĩrĩa ya bata mũno ũngĩni support nayo. So mwĩ karibu sana. Ũndũ ũngĩ mwega mũno ndĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa tugaga wapi nduru wewe wapi kelele. Ndĩna ũndũ mwega mũno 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 ndĩrenda gũkũlaunchĩra, na ũndũ wa bata mũno mũno mũno. Na andũ arĩa tũkoretwo tũrehanĩte nao nĩ mũĩ nĩ ndutithanagia wĩra na kambuni ya kwendia mĩgũnda ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Ndĩ kambuni igĩrĩ ndutaga wĩra nacio, Golden Dream na Tayari Lands and Housing. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna broti ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited, kambuni ĩrĩa ĩhotanĩire na ũheani wa title. Golden Dream ũhoro wĩgiĩ title mũtigathumbũrana, na nĩngenaga mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ site, wenda gũtwarwo site, mũtikagiana nao, na makwendagĩria mĩgũnda ĩ handũ hega. Na niĩ ngwĩraga maũndũ marĩa ũiguaga ngĩgũtangathĩra haha, ona wathiĩ site nĩ mokoraga. Ndĩna gĩkeno mũno ngĩgwĩtĩra broti ici ciĩ kũrĩa Masinga. Andũ arĩa moĩ Masinga, Masinga no ndagĩka tuge 15 minutes from Matu town. Na Masinga nĩ taũni nene mũno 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 mũno, nĩ ndĩmwĩraga ũguo. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno, na director anjĩraga nĩ sub county ya Machakos. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno kũrĩa, ũthii wa na mbere, kũrĩa kwĩna indo Masinga Boys, mathibitarĩ me kũrĩa. Kũrĩa gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, thitima na maĩ. Wĩ Masinga town ũgũthiĩ ndagĩka 10 peke yake. Na bara ĩyo ya kũingĩra mũgũnda nĩ bara njega biũ tondũ nĩ bara main. Ũkinye mũgũnda-inĩ, wakinya mũgũnda-inĩ ũgũkora maneiba mathiũrũrũkĩirie kũu. Broti cia 50 by 100 ũrenderio na bei ya kũheana, bei ya gũtemanga. Broti cia Masinga, Machakos County, ciringi ngiri igana rĩa 99. Can you imagine? Ĩtiguo ndona ndandĩkĩrwo haha tondũ ĩno nĩ offer 199,000 Kenya shillings. Ũkorwo wĩna broti ya 50 by 100. Wenda kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment, ndũkũrio. Ũkũigĩrĩra ciringi ngiri 50, balance ũrĩhe na mĩeri ĩna. No hakĩrĩha na installment kaĩ nĩ hakuongerereka ka interest o kanini ĩ, cigũka ngiri magana merĩ ma 50. Mũrata wakwa, ĩno nĩ offer ndĩrakũhe. Offer, offer, offer. Joy Gardens Masinga. Ĩi, haha ũtemangĩirwo mũrata wakwa. Ciringi ngiri igana rĩa 99. Mbeca icio ndakũgwetera nĩ hamwe na title. Ndũkũrĩha ũcoke wĩrwo atĩ ũrĩhe cia title. Ndũkũrĩha ũcoke wĩrwo atĩ ũrĩhe cia site. Aca. Title ĩ hau. We wĩ gũkũ Kenya, we wĩ diaspora, ũngĩenda kũgĩa na broti, gũtiramakania kũrĩa ũrĩ. Andũ arĩa me diaspora nĩ magũrĩte ingĩ mũno broti gũkũ na magatũmĩrwo title ciao. Na nĩ njũĩ no nyone mawĩira andũ magĩcomment hau ũguo, tondũ mawĩira mekuo maingĩ mũno mũno. Ũguo gũtirĩ na limitation atĩ tondũ wĩ diaspora ndũngĩhota kũgũra broti wĩna kũu. Aca. Ũkwaranĩria na Gold, kambuni ya Golden Dream, na nĩ ngũheana namba haha ĩrĩa ũkwaria nayo no magũ take with care, makũhandũ wega mũno mũno mũno. Wauga wĩ diaspora, makũhe process ciothe iria ũkũgerera na mũbangane nao nginya ũrĩa ũgatũmĩrwo title yauma. Ndĩrenda gũkũhe namba ya thimũ hũthũ mũno, 0726 888882, 0726 888882. Ũhũre namba ĩyo ya thimũ, na ũngĩkora hihi ĩyo ĩ busy, tondũ no ĩkorwo ĩ busy, no ũhũre ĩno 0743 422222, 0743 422222. Ĩyo nĩyo namba ya Golden Dreams. Wahũra namba icio, ndakwĩra mũrata wakwa, nĩ ũgũkorwo wĩ mũciĩ na ũkorwo wĩ harĩa hagĩrĩire. Karibuni sana, karibu sana. Rĩu nĩ ndakũnyita ũgeni mwĩroreri wakwa o kũrĩa guothe ũrĩ, andũ arĩa mwĩ Kenya, andũ arĩa mwĩ Kenya o kũrĩa mũrĩ, Nairobi, Naikuru, kaunti ciothe cia Kenya, andũ arĩa mwĩ diaspora, mwĩ karibu sana sana. Nĩ njũĩ nĩ ndĩ mafans maingĩ mũno mũno ma diaspora, na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wanyu tondũ nĩ mwĩtĩkĩrĩte gũ support platform ĩno, na ona ndamũrehera andũ gũkũ mama support nĩ mũmasupportaga, ndamũrehera broti gũkũ ngĩmwenderia product cia gũkũ nĩ mũgũraga. May God bless you so much. Mwĩ karibu sana. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũthuri wa njerera, ngwenda aranĩrie na ithuĩ, akorwo agĩshare na ithuĩ rũgano rwake, rũgano rwega mũno, rũgano ũkwĩruta naruo. Ndauga nĩ rwega tondũ nĩ rũgũkũruta ũndũ. We mũciari wĩ hau wĩna mwana, ikara hau ũthikĩrĩrie rũgano rũrũ, na nĩ njũĩ at the end of it ndũkwaga ũndũ ũngĩthoma. Na nĩ nyendaga kuga atĩ maũndũ marĩa magũkĩario haha mũgakĩmenyaga ti mũrũgamo wakwa niĩ Simon K, na ti mũrũgamo wa channel ĩno yakwa, nĩ mũrũgamo wa mũgeni wakwa. Mko karibu sana. Rĩu reke tũgeithio nĩ mũgeni ũyũ wakwa. Wĩ karibu sana, Mr. Nĩ ngatho mũno. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni. Nĩguo. Thank you very much. Asante sana. Nĩngwenda ũrore kamera ĩno, ũgeithie eroreri aya aitũ, mamenye marĩtwa maku na kũrĩa umĩte, then from there tũmenye harĩa tũkwambĩrĩria. Ndakũgeithia o rĩngĩ, mwĩroreri, harĩ to njĩtagwo Clint Mbuthia. Clint Mbuthia. Na manania manjĩtaga Mr Positive. Mr Positive. Na manjĩtanyu Mr Positive nĩ tũkwaranĩria nĩguo menye nĩkĩ makĩnjĩtaga Mr Positive. Na nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩna positive attitude. Nĩ ũndũ wa kũrĩa nyumĩte, na harĩa ngereire, na harĩa ndĩ, na kũrĩa ndorete. Thank you so much. Nĩ ndakena mũno nĩ gũcererwo nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Na nĩ ndakũnyita ũgeni. Thank you. Rũgano rwaku niĩ to nĩ ndĩrũthikĩrĩirie hanini rĩ, na ngaigua nĩ rũgano rũngĩkorwo rũgĩteithia mwĩroreri na society. Nĩguo. Na ndigwĩciria hena limit ya age o yothe. Tondũ maũndũ macio mothe ũgereire rĩ, ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo wĩ thĩinĩ wa ũndũ ta ũcio. Ũguo wĩ karibu sana. Na ona tũtanagĩkinya hau no nyende tũkĩmenye introduction rĩngĩ, kũciarwo, kũrerwo, kũrĩa umĩte. Rĩu tũke tũkĩte ũguo nginya harĩa tũrĩ thaa ici. Wĩ karibu sana. Nĩ ngatho mũno. Niĩ ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Dandora. Hey, D. Ndĩ mũndũ wa Dandora. Thima andũ aingĩ ona mandora mationaga hana Dandora. Ndũhana ũ Dandora, ndũrĩ na ũ Dandora thĩinĩ. Na ũ Dandora, kũu nĩkuo ndereirwo. Ndaciarĩirwo thĩinĩ wa bamĩrĩ ya andũ tũrĩ mwana kenda. Na tũirĩtu twĩrĩ. No kũrĩ arĩa magĩthiĩte tũgatigara tũrĩ kenda. Pole sana. Ndĩ second born. Na being the second born, na mam ndarĩ ho. My dad is there. I thank God. Na kuma hau rĩ, he maũndũ maingĩ. Nĩguo. Na kũrĩ andũ aingĩ ona maigua ndĩ second born mamakaga mũno. Nĩkĩ? Tondũ andũ meciragia nĩ niĩ first born. Na meciragia nĩ niĩ first born nĩ ũndũ wa taking the responsibilities. Ya And family. taking charge. No kamũira nginyĩte hau rĩ, he harĩa twagereire. Nĩguo. Na ndaciarirwo nĩ andũ metigĩrĩte Ngai. Na ndereirwo kanitha-inĩ. Na ũndũ ũcio ndereirwo kanitha-inĩ nĩguo wanyitĩrĩire. Na nĩguo ũndeithĩtie nginya harĩa ndĩ. Nĩguo. Nĩguo ũndeithĩtie ngarũgama. Nĩ tondũ ona kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa mwana thĩinĩ wa njĩra cia Ngai, na mũthenya ũmwe nĩ akarũgama. Very true. Na nĩ ngereire kũndũ kũrikũ, na kũndũ gũtagĩrĩire, na maũndũ-inĩ maingĩ na maritũ. Nĩguo. No nĩ tondũ wa kũrerwo wega rĩ, kiugo kĩu gĩkĩndeithia. Gĩa gũcokia. Na kĩndũgamĩtie nginya ũmũthĩ. Nĩguo. Tondũ nĩ njamanĩtie na andũ aingĩ, nĩ tũikaranĩtie na andũ aingĩ, tũgakora maũndũ maingĩ, No nĩ ndũgamĩte. Nĩguo. Nĩ tondũ wa kiugo kĩu na nĩ hinya wa Ngai. Amen. Ĩĩ. Thank you mũno nĩ ũndũ wa ũguo. Ndikwenda tũrĩe mahinda mũno, ngwenda rĩu menye waciarwo ũrĩa gũgũthiĩ, ũrĩa ũkũrerwo, mtaa gũkũrĩra kũndũ ta kũu ũguo, you see? Gũkũra ũkauma kũu kũrĩa ũgũthiĩ, maũndũ ta macio mothe na maũndũ macio wanjĩra ũcemanĩtie namo maingĩ ngĩmenya nĩ marĩkũ. Ndaciarĩrwo itũra rĩa Dandora rĩ, handũ hetagwo Phase 1. Baba arĩ engineer wa macini cia textile. Na mũthuri ũcio nĩ atũrerire wega mũno. Nĩguo. Nĩ tondũ arĩ one of the best engineers arĩa tũkoretwo nao Kenya. Na gũtirĩ kĩndũ atumaga rĩrĩa arĩ na ũhoti. Nĩ endete gũtũrera wega. Agĩthiĩ akĩgũra mũgũnda na gũkũ Mathai-inĩ, kũndũ gwĩtagwo Kajiado. Kajiado. Na tũgĩthiĩ na kũu. Na tũgĩthomera kũu. O nginya class 5. Tũgĩcoka gũkũ Dandora. Nĩguo. Na kuma hau Dandora rĩu nĩho ndathomeire. Na gũtiarĩ ũndũ mũhũthũ tondũ wona gũcoka ũmenyerete mũtũrĩre wa kũndũ kũngĩ. Rĩu nĩwoka umĩte Mathai-inĩ, nĩwacoka Nairobi. Ũgĩka adapt. Kamũira kũ adapt rĩ, I was a tiny guy. A tiny guy, a calm guy, a short guy, a light guy, with na kamwario kanini tika gũkĩra kahiki. Koguo ndarĩ handũ hangĩ hatarĩ hega mũno we. Ndairagwo mũno nĩ andũ. Na wona twacoka na gũkũ rĩ, ngĩona andũ ũrĩa maranjoya rĩ, na maranjĩka nĩ ũndũ citagĩrĩire. Nĩguo. Ngĩona my best thing ũrĩa ingĩhota gwĩtetera rĩ, I think I need to start training. Training. Tondũ andũ nĩ mabagagia mũno. Ũkĩona ũthiĩ ũkĩrute nĩ kung fu kana nĩ karate kana nĩ? Nderutire karate. Ngĩingĩra kĩndũ twĩtaga Kempo karate kuma class 5. Religiously tondũ niĩ ndiakĩendete gũthaka mũbira rĩ, ũcio nĩguo mũthako ũrĩa ndendete. Na ndekaga ũguo ndĩhithĩte. No ndekaga ũguo nĩgetha hote andũ matige kũnjĩra. Tondũ ndĩ kamingiri. Ona andũ magĩka maũndũ marĩa mangĩ, ta niĩ kĩrathi kĩrĩa twarĩ rĩ, nĩ ndainaga note iria ciarĩ high, cia soprano. Nĩ ũndũ wa kamwario kamũgambo gakwa kanini. Koguo andũ nĩ maranjĩra, ona makĩnjongoira manjongoiraga makĩnjĩta kahiki. Aya. Rĩu nĩwona ũndũ ũcio nĩwatũmire kĩũndũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, gĩkorwo gĩ kĩũndũ kĩngĩ. Nĩ gagũkũhe low self esteem. Twĩ hau class 5 rĩ, ndambia kwĩruta karate. Twakinya class 6 rĩ, baba nĩ aretrenchirwo. Na aretrenchwo rĩ, gũgĩtuĩka rĩu ndarĩ wĩra. Na ũhoro ũcio no ũmũaffectire mũno. Ũkĩmũaffect mũno to a point ya depression. Mũthuri ũrĩa twoĩ nĩ mũthuri mwega rĩ, nĩ ageragia ũrĩa ageragia. Na tũtiarĩ na ũhoti ũcio mũnene. Tũgĩtuĩka a gũthara biũ. Nĩ ithuĩ twarĩ athĩni a itũũra. No mbere nĩ mũrĩikaraga wega. At least twarĩ handũ, at least nĩ ageragia. Ingĩrarĩra. Angĩkorwo nĩ ahotaga tũtiararagĩra, nĩ ahotaga kũgeria gũtũtwara tũgacerera andũ aitũ. At least na gwĩkĩra tũkuo twega within that moment. Rĩu nĩ twakinya handũ rĩu nĩ tũkũrarĩra. Nĩguo. Na to kũrarĩra, rĩu ona baba witũ nĩ athire kĩara-inĩ. Nĩ anyitirwo nĩ depression, akĩhana ta arĩa andũ maugaga mũgũrũki. Rĩu nĩ arathiĩ kĩara-inĩ. So it was such a difficult life. Na thaa icio anyitwo nĩ kĩũndũ kĩu rĩ, my mom was expectant. So we have an expectant mother, we have a sick father, na nĩ ũrathiĩ cukuru. So you can just imagine what is happening. Na kũrĩa tũrererirwo ti kũhũthũ. Maũndũ nĩ marĩ andũ nĩ survival for the fittest. Mostly the cukuru ĩrĩa ndikũgweta rĩtwa, no nĩ survival for the fittest. Na tũgĩthiĩ na mbere gũthoma. Na arĩa twathomaga nao rĩ, nĩ ũkaigua iũndũ iria menacio, nĩ maroka na mbia, nĩ maroka na kĩ, no gwitũ tũtingĩhota. We ndũngĩhota. Ndarĩ kamũndũ kega we. Tiga gũthiĩ karate rĩ, ndũngĩanyonire nja. Okay. Nĩ ndakoragwo ndĩ nyũmba. Na ndathũkanire nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ mathũkanirie. Okay. Na ndathũkanire nĩ ũndũ ũmwe, mwarimũ nĩ athũkanirie. Second situation. Okay. Na mwarimũ athũkanirie nĩ tondũ wa rĩrĩ, kwĩ hingo ndahũrirwo, I was a performer. Okay. Ndarĩ a performer top 5. Na rĩmwe nĩ ngwambata top 3. No ndahũrirwo rĩmwe nĩ mwarimũ. Na ndahũrirwo ngĩrwo ndacũthĩrĩria mwarimũ thuruarĩ. Na mwarimũ nĩwe wekĩraga tũkuo tũkuhĩ. Oh. Nawe ũkĩona kamweke. Ona tiga kuona kamweke. Mwarimũ aingĩra rĩ, kwĩ hingo ndamuorotire. Na ngiuga matina ena sorry mũthikĩrĩria, nĩ akuĩte. Oh, ena cio nene. Ena cio nene. Rĩu ĩ, tũgĩthiĩ na tũkĩhũrwo. Twahũrwo rĩ, ithe rĩtwa rĩakwa nĩ rĩathũka. No nĩ kuga niĩ ndionete tondũ niĩ mami arĩ o nguo ndaya. Andũ arĩa niĩ ndonaga no nguo ndaya, na atumia hingo ĩyo mekĩraga nguo nje. Rĩu wona kĩndũ kĩgeni. Rĩu tuona ũndũ mũgeni. Tũkĩhũrwo. Rĩu kuma hau mwarimũ nĩ amena. Okay. Tũgĩka kĩgerio rĩ, karamu gakĩgwa. Na tondũ no arikana hingo ĩyo twabangagwo na index rĩ, niĩ ndarĩ harĩa hakuhĩ harĩa mbere. Koguo ndĩ gũkũ mbere. Karamu nĩ kagwa, niĩ kũinama Na nĩ kuoya mwarimũ ũyũ wĩ kĩrathi? Mwarimũ wĩ kĩrathi harĩa mbere. Na nĩ ateng'ũkĩte ũrĩa ateng'ũkĩte. Ndona ũgwati. Niĩ kũinama kuoya karamu rĩ, kĩrĩa ndonire rĩ, maitho magĩcokera o ha, kuona harĩa ndonire. Nake akĩona. Nawe ũkiuga wambe ũrore wega. Rĩu ndiona ndiagega, nĩkĩ ndona? Nĩguo. Kwanja niĩ ndirĩ ndona, ndiakoretwo nyonete nguo ya thĩinĩ. Oh. Na rĩu nĩ ekĩrĩte nguo nguhĩ, ena nguo ya thĩinĩ. Sure, na nĩ mwarimũ. Kamũndũ karĩa kanini rĩ, rĩu nĩ gathũkana. Nĩguo. Na hau nĩ ndapanicirwo. Tondũ nĩ akuona. Ĩĩ. Ndakwĩra ndahũrirwo nĩ arimũ othe cukuru ng'ima. Nginya ngĩtwo nduthũka maĩ. Ngiuma maĩ, gũtwo nduthũka maĩ ma iboko. Kũhũrwo. Katunda maĩ Na matirenda kũmenya nĩkĩ gwathiĩ na mbere. Rĩu ĩ, kuma hau ndona rĩu ndahũrirwo kĩndũ gĩa tũhũ. Ngĩambia gũtuĩka ndira perform wega. Ũrĩa ndaragia ndirahota kwaria. Ndakinya mũciĩ ndaikaraga gĩtĩ-inĩ ndĩkunanĩire. No maũndũ marĩa marĩ kĩongo-inĩ gĩkĩ gĩakwa marĩ maingĩ. Ngarigwo kaĩ thĩ ĩno ĩ unfair atĩa. Ũcio nĩ mũthee, ũcio nĩ mwarimũ, ũyũ nĩ ũrĩa gũikarĩte, kaĩ gũkũ kũhana atĩa. Ona ndĩ mwega rĩ, na nĩ niĩ ndatũmagwo rĩ, ngiuga ona niĩ rĩ ndigũtuĩka mwega. Ũici wakwa wa mbere ũrĩa ndaire tondũ ndatuĩkire mũici. Ũrenda gũtuĩka mũici? Nĩ, ndambire gũtuĩka mũici ni. Na ngĩambia ũici. Ũici ũrĩa ndaire wa mbere rĩ. Weciria kũiya nĩkĩ? Situation ĩrĩa ĩikarĩte rĩ, na gũtirĩ mũndũ ũragwĩciria rĩ, na andũ othe nĩ marakuonera rĩ, ũgwĩka atĩa? Ona hatirĩ ũndũ ũngĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ũici wa mbere ndaire ũici mũkĩgu mũno. Tondũ ndiamenyaga science. Korwo ndoĩ science rĩ, ndingĩaiyire ũici ũhana ũguo. Ndatũmwo maguta rĩ, ndathire ndatũmwo maguta, ngĩthiĩ ngĩgaya maguta. Ngĩgũra mambia nini, ngĩkĩra maĩ. O, maguta ma kũruga kana ma tawa? Ma tawa. Na nĩ ũcio warĩ wa wana. Nĩ ma gwakana. Rĩu ĩ, ndatwarĩra mũndũ ũrenderia andũ. Tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩkĩhe kona niĩ. Ndatwarĩra mũndũ ũkwenderia andũ. Rĩu customer akĩambia gũteta maguta maya maku mena maĩ. Na rĩu nĩ tondũ kamũira andũ matetete ũguo rĩ, no niĩ ndatũmagwo. No ndaiya mbeca ici rĩ, ndiaiyaga hũthĩre na ũndũ ũngĩ. Ndaiyaga nĩguo tuone kanyamũ ka kũgũra mũtu gwitũ mũciĩ. At least tũtikathiĩ mũciĩ tũtarĩ na kĩndũ. Nĩ twathiĩ na cukuru, twathire cukuru na nguo cia maraka. Slippers citahanaine. Na twagwatagia tũnyitĩra. Na rĩrĩa kanyitĩra gatakwakana rĩ, nĩ mũgwakĩrĩria mũrĩngĩti. No rĩu ona ndũngĩhota gwĩkĩra rũtambĩ. Rũtambĩ nĩ mũcinire rũgathira. Rĩu mũkarenga mũrĩngĩti, Ũgekĩra hau. Ũgekĩra hau. Rĩu kamũrĩngĩti kau no korathiĩ na mbere kũgucia. Tondũ rĩngĩ ona gatirĩ maguta gaka. Ĩĩ. Rĩu ũgĩkinya cukuru rĩ, wĩihũrĩte ndogo, ibuku, mabuku mahana mbiro. Arimũ marakuona nĩ ũhakire mabuku mbiro. Rĩu ũrona nĩ ũkũhũrwo, rĩu nĩ gwathũka. Ndogo. Nĩ gwathũka. Ndũrĩ mũtheru na nĩ gwathũka. Rĩu situation ĩyo rĩ, ĩgĩtũma nyambie gũcenjia nduĩke mũndũ ũngĩ. Na nĩ ingĩenda ona mwĩroreri nawe na mũndũ o wothe mũgĩe na kũmenya mũndũ akĩambia gũtuĩka mũũru, kũrĩ arĩa mambagia gũthũka ti tondũ wa kwenda. Na gũthũka kwa mũndũ kumana na ũrĩa ombĩtwo kumanaga na maũndũ marĩa agereire, kana kwagĩra kwa mũndũ kumanaga na maũndũ marĩa agereire. Very true. Rĩu nĩ ndambia gũkorwo na kĩũndũ. Rĩu arimũ nĩ mambia kũhũra, nĩ kwambia gũthũka na gũkũ, ndambia gũkorwo na perspective. Itararĩ mũndũ violent rĩ, ngĩtuĩka mũndũ violent. Ngĩtuĩka mũndũ mũkiri. No on ndĩrakira na maũndũ marĩa me kĩongo gĩakwa nĩ mahiũ. No tondũ mami nĩ anjĩraga twĩyũmĩrĩrie na mũthenya ũmwe Ngai nĩ ageka maũndũ rĩ, na nĩ anjĩraga o ũguo ũrathoma na thĩna rĩ, ĩkĩra kĩo, tondũ we rĩ nĩ ũronekana nĩ ũgatũte na nĩ ũgateithia ciana cianyu. Nĩguo. Brother yakwa mũkũrũ rĩ, we athomaga agĩtigaga. No niĩ Ngai nĩ andathimĩte na ũhoti wakwa, na ũhoti wa gũthoma. Koguo ona ndoka gũthoma rĩ, nĩ ndokire gũgĩkinya rĩu tũgũthoma nake. No ndathiĩ gwĩka ona interview rĩ, iria cierekagwo cia gũthiĩ na kũrĩa mbere, ũgakora nĩ ndarũgia irathi. Koguo ndarĩ na ũhoti ũcio wa gũthoma. Warĩ na performer. No gwakinya hau hakiri nĩ ciaremwo nĩ ũndũ wa gwĩka ũndũ, nĩ ũndũ wa maũndũ kũingĩha. Rĩu ngĩtuĩka the an average person. Mũndũ ũrarĩ top 5 nĩ ndambia gũtuĩka ma 20 something. Nona na hau nĩho arimũ mambirie kwambia kũrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere haha. Na mwarimũ ũmwe ngĩmwĩra gwitũ ti kũhũthũ, tondũ ona nĩ tũrararĩra. Ona ti mũthenya ũmwe kana mĩthenya ĩrĩ, nĩ ũkũrarĩra no ũgoka cukuru na ũgathiĩ mũciĩ, na ũgoka cukuru na ũgathiĩ mũciĩ. Rĩmwe ona nĩ wona handũ hena irio nĩ tondũ nĩ ũhũtire mũno, nĩ ũkũrĩa irio ciene ũtekwenda. Nĩ tondũ gũkĩrĩ mũhũtu. Nĩguo. Na hena mũndũ wĩna irio ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũhĩtũka nacio. Ĩni. Koguo ũcio nĩguo warĩ ũici wa kerĩ, wa kũiya irio ciene. Wa kũiya irio ciene. Na ti kwenda nĩ ũndũ wa situation. Ndona ndeka maũndũ mau nĩ mathiĩ na mbere rĩ, the third thing ndaire burana. Wona marĩa nĩ magacĩra. Rĩu ngĩona no njĩke ũndũ, ngĩthiĩ kĩharo tũgĩthiĩ gũthaka. Rĩu cukuru tweragwo wona burana ya mũndũ kana uniform rĩ, ũcokie kũ, ũtwarĩre mwarimũ kana ũrehe harĩa cigagwo mwene oke eke atĩa. No niĩ ndona rĩ, niĩ ndathire nayo kũ mũciĩ. Burana ũgũtwara kũ? Ndathire nayo mũciĩ. Na nĩ burana ya cukuru. No mami ona ũguo ndahũrirwo na akĩnjĩra ndware cukuru. Na mami akĩhe karũgano. Rĩu waiyaga wendie kana wĩkĩrage? Njĩkĩrage. Tondũ rĩ? Ĩĩ. Mami akĩhe karũgano akiuga nĩ ngũkũhũra, na ngũkũhũra nĩ tondũ wa rĩrĩ, he mwana ũmwe warĩ na mĩtugo mĩaganu na arĩ mũici. Na iya rĩ, arehagĩra mami wao akamwĩra nĩ weka wega, na akĩiya mũno nginya agĩtwarwo njera. Rĩrĩa cera rĩ erire mami wao ũkangwĩra kaũndũ, akĩrũma nyina gũtũ na akĩtinia gũtũ. Karũgano gaka nĩ karũgano common. No mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndũkananũma gũtũ nĩ tondũ ndiakũrutire, niĩ nĩ ngũkũruta, cokia burana naku na ndũkanaiye. Naigua ũrĩa njĩra, ndũkaneke atĩa? Ndũkanaiye. No rĩu maũndũ marĩa me thĩinĩ wakwa, tondũ arĩa maraiya rĩ, me successful. Na trend ya ĩrĩa yarĩ ho kũrĩa twakũrĩire rĩ, ũici kana ũmaraya kana makanga. Those are the trending things. So the only thing I can do, no nyambirie gwĩka atĩa, gũtuĩka mũici. Na twĩ class K, twĩ class 6. Na ndahũrwo nĩ mami ngĩamba ngĩcenjia kidogo, no nĩndatuĩkire mũndũ violent, physical violent. Rĩu nona nĩ njũĩ kũrũa, na rĩu ndĩna bitterness, ngĩtuĩka rĩu nĩndĩrarũa mũno. Nginya every time ndapanicagwo nĩ ũndũ wa kũrũa. Na positive violence atĩ nĩ gwĩtetera ndetetagĩra. Na andũ mona nĩndĩrarũa rĩ, makiuga mũndũ ũyũ nĩ mwega. Wona watunya mũndũ kĩndũ rĩ, agoka kanjĩra Onakorwo wĩ wa class 8 nĩ ngũkũhũra matekenie. Na nĩ nguoya. As long as ndũngĩnyita rĩ, kĩrĩa ndavoidaga nĩ ndũkanyite, tondũ wĩna hinya nĩ ũkũhũra. No mateke marĩa ngũkũhũra nĩ ũgũcokia kĩrĩa wĩnakĩo. Nĩguo. And I was one amongst the best in Kempo. Harĩa twarĩ nĩ ndarutĩte ũndũ ũcio na kwĩrutĩra biũ. My secret time nĩ kwĩruta haro. Gũthoma, gũthiĩ kũruta mawĩra ma mũciĩ na gũthiĩ kũrũa haro. Ririkana mũthee e kĩara-inĩ. Mami witũ nĩ woyo. Gũgĩkinya handũ Kempo ĩno rĩ, ĩgĩtuĩka no ĩtuĩke ta sport. Mami nĩ wa gĩthomo. Ngĩũka ngĩmwĩra caina maratathi maya nĩguo thiĩ, akĩnjĩra maũndũ maya ma ngoma ndikanetĩkĩra na ndũngĩruta ndikanaigue na ndikanaigue. Kwanja ona hau rĩ, akĩonio kĩoneki ndĩrenda gũcora, heka nyamũ ndĩrenda hau gũcora. Gatatu. Rĩu ũcio nĩguo warĩ trend. Agĩthomera maandĩko marĩa maugaga ndũkane ndũkanekarare mwĩrĩ. Na ngiuga ũndũ ũcio ndikaneka. Twarĩ tũthiĩ Korea. Na I was amongst arĩa ma qualified, no nĩ aregire. Bitterness ĩngĩ nĩ aingĩra. Ona ndagĩa na bitterness all surrounded. Ngĩkiuga rĩu ĩ ndirĩ na alternative, ndirĩ na andũ aitũ mangĩtũteithia, thĩna nĩ ũingĩhire. Tũrĩ o hau rĩ, twĩ class, that was the life class 6. Class 7 rĩ, he mũthuri warĩ neighbor itũ. Mũthuri ũrĩa arĩ wa Air Force. Tũgĩthiĩ gũthakĩra hake nja. Mũthuri ũcio nĩ atũteng'eririe agĩthiĩ nginya akĩruta rungu rwa gĩtanda kĩa mami. Na akĩhũra. Na ngome iria ahũrire, nĩguo arahũrire aruta rungu rwa gĩtanda kĩa mami. Kũhũra ngoto. Na ahũra mbere ya mami. Nĩ atũira biũ. Kũndũ ũcio ũkĩndonya ngoro. Kĩũria kaĩ thĩna kohana atĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩtagwo thĩna. Na akĩnjĩta mtoto wa maskini wa mtaa. Na tunawanukishiria shida. Ũndũ ũcio nĩ ndaũkuire, na ũndũ ũcio nĩguo ũndindĩkĩte nginya haha ndĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa, ngiuga nĩ ndamena thĩna, na ngĩthũra thĩna biũ. Na ngiuga anything I can do, nĩ ngauma thĩinĩ wa thĩna. Na tũgĩthiĩ na mbere, mami nĩ aheo mwana, no rĩu ona aheo mwana rĩ, athire handũ kũrĩma ndũma-inĩ cia sewage. Ndũma icio nĩ ciatũrera. Rĩu arĩmaga agathiĩ akendia, na ingĩ tũkarĩa. At least class 7 gathĩna nĩ kahana ta gegwĩka atĩa? Tagagũthira. No nĩ ũrarikana hena mbia ndarĩ nacio ndaiyĩte. Bado mbeca icio no ndĩcigĩte. Ndiahũthĩrire. Irĩkũ? Iria ndaiyire maguta-inĩ. Oh. Waiyaga ũkĩigaga? Ndaigaga tu. Ndathire ngĩenja irima handũ ngĩiga mbeca icio. Ona ndaheo nĩ mũndũ ngaiga hau. Okay. Koguo nĩ ndaccumulated mbeca. Twĩ hau ĩ, ngĩgĩa na rĩciria ngiuga atĩrĩrĩ, what if? What if? Tondũ rĩu nĩ tũrararĩra mũno rĩ. Ngiuga mbeca icio ndingĩruta, na ta ndĩrona ta itakaona mũndũ akondĩra KCPE rĩ. That was the goal from the class 7. That was the goal. Nyambie kwĩrĩhĩra tene. Thĩna ũkĩambia tũtarĩkĩtie, rĩu twĩ class 7. Handũ mami nĩ atherũkagia ndũma ciĩtagwo cia mwanake. Ndũma icio citihĩaga. Citihĩaga. Na tũratherũkia na kĩ taĩri. Mũgathiĩ mũkarogota mataĩri na mĩcakwe na kũu. Andũ makoma rĩ, icio nĩcio twatherũkagia nacio. Rĩmwe mbeca rĩrĩa mboco ciakũra rĩ, icio nĩcio tũratherũkia nacio. Thĩna nĩ watũingĩhĩra. No niĩ ngaigua ngĩturwo nĩ thĩna ũyũ. My elder brother rĩ, akĩremwo nginya nĩ gũthoma. Kiuga wende gũthoma. Nĩ ũndũ wa thĩna kũingĩha rĩ, nĩatonyereire drugs. Kĩingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wa drugs, na akĩambia kũhũthĩra drugs. No rĩu no amenya drugs nĩ kũci maintain. Tondũ ndarĩ na ũhoti rĩ, agoka akaiya mathuburia, agoka akaiya kĩ, mĩrĩngĩti. Rĩu nĩ thĩna nĩ wambia gũtũingĩhĩra. Anything that was important, rĩu nĩ ambia kwendia. Tũgĩthiĩ handũ hatarĩ hega biũ. Ngĩ decide nani tondũ ũguo kũhana rĩ, ngiuga mbeca iria ndĩ nacio rĩ, reke nyambie kaũndũ kangĩ. Harĩa arata twathiĩte no korogoco, ngĩona aciari ao nĩ marendia maembe na avocado, na gwitũ cukuru rĩ kwarĩ na canteen mendagia mandathi no matiendagia maembe na avocado. Na arimũ nĩ mambirie gũkorwo na concern, what is wrong with you, why were you performing and you're not performing? Ngĩkĩmera ũrĩa kũhana. Mwarimũ ũmwe nĩ waheire idea, kĩnjĩra, can you, no ũgerie gwĩka kaũndũ kangĩmũteithia? Ngĩmwĩra ũngĩkorwo no wĩtĩkĩrie rĩ, niĩ no nyendagia maembe na avocado, thiĩ ngagĩra ngoka ngendia. Ngĩtĩkĩrio. Arĩ senior teacher. Wona ndetĩkĩrio kwendagia rĩ, Rĩu ũrendia rĩrĩa andũ arĩa angĩ mwĩ break? Ĩĩ. Twagĩthiĩ break ngĩendia na ngĩambia kuona profit na 310. Rĩu ĩtuĩka nyamũ ĩno nĩ ĩrandonya mũno, ona mwarimũ e kĩrathi nĩ ngũ sneak ngathiĩ kwendia. No tũtiararagĩra tondũ nĩ ndĩrona benefit. Na ndambia gũ sneak ngĩnyitwo, ngĩrwo rĩu ona ndigũcoka kwendia. Na thĩinĩ wa cukuru rĩ, ũrĩa wendagia canteen akĩambia kwendia. So the only thing could have done no kwendia kũ kũu nja. Na tũgĩkinya class 8. Twakinya class 8, hau nĩho maũndũ ma twĩ class 7 rĩ, nĩ ũndũ wa ndarĩ kamũndũ ka gymnastics, somersaults na agility ndarĩ nayo, na nona nderutaga karate, so karate nĩ yandeithirie ngĩhota gũkorwo ndĩratonya gymnastics. Na ndateng'eraga, so ihinda rĩa mathako rĩ, mami akĩrwo no endagie nona. Na twĩ hau rĩ, nĩ ũndũ wa that development rĩ, ngĩtuo head boy ndĩ class 7. Na arimũ nĩ ma mekire kamũcango makĩngũrĩra uniform, at least ngorwo na decent uniform. Na ndagũrĩrwo uniform rĩ, my dad really tried, onakorwo arĩ hana koguo rĩrĩa oka mũciĩ rĩ, nĩokire akĩona ndĩna uniform na agĩthiĩ akĩngũrĩra kĩratũ kĩa ciringi 30. No kĩarĩ na mĩkanye nĩ ta nĩ butie na kĩrĩa cia airĩtu. Mamu. No niĩ ngĩkĩra, ndekĩraga nĩgetha onake agĩkene. Na akorwo ti icio no njũkire na kĩ na Rĩu thaa ici health yake hana atĩa? Thaa ici tũraria rĩ, Hĩndĩ ĩyo. O hingo ĩyo rĩ, nona ahana ũguo. Koguo ona ndaga gwĩkĩra rĩ, nĩ ekũrehe thĩna. Very true. So nĩ twakinya class 8, so being the head boy, no ndaingĩra head boy class 7, na gũgĩtuĩka rĩu this guy nĩonekana he kaũndũ keho thĩinĩ wake. Arĩa mangĩ meciragia nĩ mekũheo rĩ, they were the toughest and the goons and the whatsoever, no niĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ na mũrũgamo wakwa rĩ, nĩkĩo ndaheirwo that kind of a thing. I'm coming to this point to say this: ona mũndũ e mũnini, ona akorwo hana atĩa, everyone has a goodness in it. It needs to be tapped. Rĩu nĩ mahotire gũ tap. Twĩ hau nĩ kwabangĩtwo kũgĩa na mũgomo, na ngĩmenya na tũkĩgeria kũhoreria na ngĩra arimũ ũrĩa gwathiaga, na nĩ mendaga gũthiĩ nginya kũiya. Ngĩthiĩ ngiuga thigari cigĩkorwo na interest nani kuma hau. Rĩu nona rĩu nĩ hangĩa kaũndũ kangĩ, arimũ na thigari, so ngĩrwo pole Thigari pole. nĩ ciaingĩrĩra mũgomo-inĩ ũyũ? Ĩĩ, nĩ wasolvirwo, ndwathũkanire, nĩ wasolvirwo, no rĩu nĩ ma nĩ notice angĩkorwo nĩ ngũhota gũ tame this kind of a thing intelligence wise rĩ, makĩona ĩ igũrũ na makĩndehe hakuhĩ. Karũgano gaka nĩ ngũkwĩra kũrĩa tũkwenda up now, tondũ rĩu nĩwona nĩ mangucia na nona nyumĩte mũciĩ wa thĩna. Twakinya class 8 rĩ, mũthenya wa gwĩka KCPE rĩ, nĩgwa maũndũ nĩ mathũkanire tondũ twaremirwo kũrĩha. O ndwarĩhĩte? Twaremirwo kũrĩha nyũmba. Na indo citũ nĩ ciaikirio nja. Koguo ndĩreka KCPE ngĩmenyaga Ũrĩrara nja. Ĩĩ, ona ũrarũgama hau nja ũgacũthĩrĩria ũkona indo cianyu harĩa cirĩ, tondũ tũtiarĩ kũnene na cukuru. And that really affected me in terms of performance. in terms of psychology, in terms of other things. Na it was not a good thing. Nĩguo. Angĩkorwo ndĩ desperate. But before we went to that point ya gwĩka KCPE rĩ, reke ngũcokie thutha rĩ, wambie kuona rĩu harĩa ngwambia gũthũkĩra. Nĩ twakoretwo tũgĩthiĩ na kũu nja kũrũa haro ya imwana, ũrĩa andũ marũaga. Ngaria njata. Who is the toughest. So wambia phase 1 nginya phase 5 rĩ, rika rĩakwa rĩ nĩ hũrĩte othe. Ndora ng'ima. Rika rĩakwa na ndambia gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo pride na ego. Na rĩu ndambia gũtuĩka na kĩũndũ kĩngĩ mũngĩnjĩra atĩa. So it's something else. Ona rĩu nĩngwambia kũrũa nĩ ũndũ wa mbia, such things. Kĩmwana kĩmwe twathomaga nakĩo rĩ, he ndamahũra rĩ, makiuga rĩu twĩ hakuhĩ kũrĩkia cukuru, na nĩtũgũkuonia. Mokire na mũcinga kĩrathi. Mũcinga? Ĩĩ. Imwana cia primary? Ĩĩ. Ĩĩ. Moka na mũcinga kĩrathi rĩ, niĩ ngĩciria nĩ toy. Na ngĩrũgama ni, niĩ gũtandĩka mũndũ iteke rĩ, nĩ kũrathũkia arathũkirie. What? Kĩrathũka kĩrathi. Warathũka warathire kũ igũrũ. My friend, ũrĩa warĩ naguo akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ auge arathwo. Na nĩ mamũĩ tondũ brother ciake ciarĩ ici. And wa Ona okorwo arutĩte kwĩ brother ciake. Ĩĩ, arutĩte kwĩ brother ciake. And this was one of the things that later on ciangucĩrĩirie thĩinĩ wa thirikari. Tondũ nĩ macokire makĩnyitwo. And I was one of the way ĩrĩa manyitirwo. Na athiĩ rĩ, brother ciake nĩ ciaiguire ũrĩa gwathiĩ na magĩkorwo na interest. Hingo ĩyo nĩguo mũngĩki wambĩtie gũka. Na hingo ĩyo nĩguo andũ maiyaga bengi mũno. Rĩu andũ nĩ mara, aya nĩ maranyenda. Apart from kũlearn karate rĩ, ndathiĩte ngĩkorwo ndĩna kaũndũ kangĩ. Rĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩrendia tũindo tũtũ rĩ, ndakorirwo na another thing that I could have done. Tũbeca tũu ndĩnatuo rĩ, ndathire ngĩruta gũtwarithia ngari. Twathiaga kĩwanja handũ ũkarĩha. Harĩa ũrĩhaga kĩrĩa gacikundi? Twarĩhaga 30 bob. Gacikundi. Rĩu ngĩkorwo nĩndĩramenya gũtwarithia ngari. Na ngĩkorwo ndĩ one of the best. Tondũ nĩndekĩrĩire ũndũ ũrĩa ndahutia nĩguo ndakoretwo ngĩkĩrĩra. Rĩu aya nĩmaramenya gĩkĩ kĩmũndũ kĩna haro na no gĩtware ngari. Maũndũ moru nĩmambia kũingĩra thĩinĩ wakwa. No ndagũthũka piũ, nĩ tondũ wa twarĩkia gwĩka kĩgerio rĩ, ndathire magũrũ kũndũ kũraihu mũno, kũndũ itekũgweta. Na gũthiĩ gwetha mama. Mama wanyu? Ĩĩ. Brother ya mama. Nĩguo oke atũteithĩrĩrie. No ndakinya kũu rĩ, ndahingĩrĩirio nja. Na ndekire iũndũ citarĩ njega. Matharau? Ĩĩ. Maũndũ ona itangĩenda kwaria tondũ nĩ andũ aitũ. Na ndingĩenda kũmenyekane ũguo. Na kũndũ kũraihu we, ndathire na ngĩcoka magũrũ ngĩrĩraga. Na ndathiĩte magũrũ. Rĩu kũrĩ andũ manyonete ngĩthiĩ. Rĩu mũndũ agathiĩ skundi, agakinya kũu na agacoka. Makĩnyona makiuga, no ũyũ mwana ũyũ rĩ, nĩkĩ kĩũru nake? Tũcemanirie nake tũgĩthiĩ. Rĩu nĩ acoka. Rĩu makĩnjokia nginya taũni. No kuma taũni ndacokire magũrũ nginya Dandora. Wacokire nginya tondũ nĩ kũndũ gũkinyĩte taũni? Na ngahĩtũka kũndũ kũnene mũno. What? Ĩĩ. Thabarĩ ta maita matatũ ma kuma taũni nginya Dandora. Ĩĩ. Rĩu akĩrĩta gũthiĩ nginya kũndũ ta Limuru? Ndikwenda kũgweta nĩkũ. Nĩ ũndũ wa kũmũhe gĩtĩo. Okay, no problem. Na mama rĩ, tiwe wanjĩkire ũguo. Nĩ tata. No mama rĩrĩa aiguire ũguo nĩ okire. Na agĩũka na tũgĩteithĩka. No kuma hau rĩ, rĩu nĩ ndakorwo ndĩna kaũndũ kangĩ. Na nĩ warĩkia 80? Nĩ twarĩkia 80. Rĩu twarĩkia 80 rĩ, ngĩthiĩ gĩcagi. Rĩu ti gũkĩgimara. Hau Kũu rĩu? Rĩu hau, hau tiho mũndũ akĩgimagĩra. Aya nĩ maũndũ maya mothe ũreka wĩ kĩhĩ? Ĩĩ, mau ndekaga ndĩ kĩhĩĩ. Ndũgũgĩthũka mũno. Rĩu twagimara rĩ, Ĩĩ. nĩ ndathũkire makĩria. Ĩni. Tondũ ona gĩcagi kũu rĩ, Ĩĩ. ndahũrire andũ. Nĩũgũburuga. Twahũrire andũ gũkĩgĩa ngumo. Gũkĩgĩa ngumo nginya gwĩtuĩka gĩkĩ kĩmũndũ gĩtikanoke gũkũ. Gĩtikwendwo gũkũ gĩcagi. Ĩĩ. Tondũ ndathire tũkĩnyitana na cousin yakwa, wakini wakwa. Tũgĩtuĩka mũciĩ witũ rĩ, he kaũndũ kangĩ. I'm summing up things. Mũciĩ witũ kũu rĩ, nĩ mũciĩ wa haro. Ona iũndũ ici ndĩ nacio rĩ, niĩ ndiamenyaga nĩ nakũ cirauma. Ciruma mũciĩ. Ona mami mũthenya ũmwe nĩokire akĩnjũthĩrĩria akĩũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ? Tondũ nĩokire agĩkora nĩ mahati ndĩraikia, ndĩragwa ngagũthwo, no nĩ ndĩrokĩra. Tondũ ndĩrenda kũ make perfect. Akorwo nĩ hook kick iteke rĩrĩa ndaikia, akorwo nĩ rounders iteke rĩrĩa ndaikia, nĩ ndĩramenya nĩkĩ ndĩreka. So perfectly. Na ndathiĩ ngĩhitha, rĩmwe mami nĩokire akĩngora na akĩona nĩ atĩa ndĩreka. Kĩrigwo nĩ atĩa. No niĩ ndiamenyaga nĩ atĩa ndĩreka. No kũrĩa ndaumĩte rĩ, a mama rĩ, nĩ andũ a haro. Ũrĩa ndetanĩtio nake rĩ, ũrĩa njĩtanĩtio nake rĩ, nĩ mũndũ wa haro. Koguo he maũndũ ma kĩruka makoraga mũndũ, ũkarigwo mũndũ nĩkĩ kĩramũtahĩrĩria na ndũĩ nĩkĩ. Kuma kwao nĩguo. Niĩ ndarĩ na haro, no nĩ ya kuma kwa kĩruka. Nĩwona? Nĩguo. That is the second thing. Tauma hau rĩ, naririkana he mũgomo warĩ ho, nĩwahorerire. The second thing, ndacoka Nairobi rĩ, arĩa ndahũrĩte rĩ, naririkana he mũndũ okĩte na mũcinga. Akĩnjĩta akĩnjĩra tũthiĩ kwao maũndũ mau tũnine na nĩekwenda twaranĩrie. Niĩ gũkinya kwao rĩ, ndiamenyaga nĩkĩ ndĩretirwo. Ithe nĩ aici me nyũmba. Ndathire ngĩkora nyũmba ona ndogo ĩrĩa ĩkuo. Ndogo. Ona ndũrona. Na gwakanĩte tũtawa tũnini twa rendi, tũtawa twa rangi. Bangi ĩrĩa ĩ kũu, gũtonya ũguo rĩ, ndaikĩirio kĩndũ. Kũnyita rĩ, warĩ mũcinga. What? Mũcinga wa mbere ndanyitire rĩ, warĩ wa ici. Na ndanyita ndĩkĩ, o hingo ndauma 8. Waikĩrio wake? Atĩ ndaikĩrio wake? We are going for a mission. Makĩũĩ ndicokaga thutha. Akorwo nĩ haro nĩ ndũaga. Kĩro rĩu haha rĩ, maũndũ nĩ merĩ. Ulipiga brother yetu, ni twende ama tukue. We? So which is which? Rĩu nĩ ũgũthiĩ. Ĩni. Na ngĩrwo, hii nafanyangwa hivi. Na makenyo ni ũrĩa ũoparatagwo. Unapima hivi. Hebu pima moja. Haya. Ndathũka. Nĩ ũgũthima? Ai, ũgwĩka atĩa? Matirakĩenda kuona kana nĩ ũgwĩka atĩa. Na kuma hau rĩ, gũikara nao hau nginya nduma yũke, ni bangi ndikũgucia, no nĩ ndagucirie nĩ tondũ ndĩraikara kũrĩa ĩgucĩtio, koguo ona tombo nĩ ũthũkanire. Ona wagucirie kũmakĩra. Tũgĩthiĩ kũrĩa twathire. Na nĩ bengi twathiaga kũiya. What? First attempt of open crime nĩ gũthiĩ kũiya bengi. Andũ mekoraga handũ mũndũ atekwenda. Na ndũkanone mũndũ ekĩte kĩũndũ ũmũtuĩre. Getha geria kũmenya nĩkĩ mũndũ ũcio auma na nĩkĩ gĩatũma. Twathiĩ kũrĩa twathire rĩ, he timu ĩrĩa ĩngĩ yokaga, twagĩrĩirwo gũthiĩ nayo. Gũgĩkorwo na dispute, nĩ a megũikara nja na nĩ a megũtonya thĩinĩ. No aya mendaga njikare nja tondũ nĩ moĩ, ona mũcinga ũngĩgũa kana ũngĩthira rĩ, I'm good, ndĩ sawa. Na strategy ya wĩcirie kũringana nao rĩ, mũrango-inĩ rĩ, ona nĩho he bata tiga kũrĩa kwĩ mbeca. Tondũ hau nĩho mũngĩninĩrwo. Gũkwenda mũndũ wĩ sober. Nĩkĩo manjĩraga we ũgũikara hau mũrango-inĩ. Na rĩu ũgũthiĩ nao rĩ, ndũrĩ na otherwise. Na bangi ĩrĩa yatonyete kĩongo rĩ, rĩu ngĩona this is the way. Na nĩ manjĩrĩte nĩ ũkũheo mbeca ciaku na nĩ ũgũthiĩ nacio. Koguo ndagĩa na kaũndũ rĩu gakuga nĩ tũkwĩruta thĩna. No mathiĩ magĩa na dispute rĩ, Makĩambia kũrathana. Eh. No ũrĩa twarĩ nake, ũrĩa wa nĩrĩkurutaga, ndandekagia guoko. Ndĩna mũcinga na ndarandekia guoko. Koguo anjĩraga ekũndekia guoko wana twakinya kũ? Twakinya hau. Haro nĩ ĩgĩtunguha. He ngari ĩrĩa ĩtagwo H ya Pangani nĩyo yokire, makĩambia kũratha kũrĩa tũrĩ. Ya borithi. Ya borithi. Yarĩ Peugeot. Peugeot nĩ yahũthĩkaga ta Subaru. Ici ũrĩa marahũthĩra Subaru mahũthagĩra Peugeot mũthenya ũcio. Yarĩ H ya flying squad, ya metagwo flying squad ya Pangani. Makĩambia kũshoot kũrĩa twarĩ. Rĩu andũ magĩtawanyĩka. Harĩa twathire gũkoma rĩ, mũngĩkĩ rĩ, nĩ mamenya nĩ twathiĩ ha, na hingo nĩguo mũngĩkĩ wokĩrĩte. Rĩu o rĩ, nĩ tũrateng'erio nĩ thigari, mũngĩkĩ nĩ ũrenda gũtũra ũyũ twĩ nake rĩ, tũgĩikĩrio rũhiũ rũgĩtema mũtĩ harĩa twarĩ, ũkĩgwa. Rũhiũ rũu rwarĩ rũgĩ. Hau nĩho andekirie nĩguo arathe arĩkũ arĩa. Hau nĩho ndorĩire na mũcinga wakwa ndĩrĩona. Ndora rĩ, ndigũgĩthiĩ mũciĩ, mũcinga rĩ, ndigũikara naguo, nĩngũcokia. No mami nĩ amakire na arĩkĩrwo mũndũ ũyũ nĩkĩ ahana ũguo. Nĩ akũmenya wĩna mũcinga. Ndamenyire. No kuma hau nĩ ndakirire makĩria, ndiacokire kwaria. Ona andũ meciragia nĩ ndĩ bubu. Meciragia ndĩ bubu. Nĩ maũndũ marĩa wonete. Ĩĩ, ndiaragia niĩ, ona ndiaumaga nja, ndiethakaga, ndiekaga atĩa. Ndaikaraga hana ũguo. Arĩa mokire kũnduta nja rĩ, warikana he mũthigari ũrĩa wokĩte hingo ĩrĩa twahoragia mũgomo, nĩ aiguire kaũndũ ta kau na agĩũka akĩnjetha, akĩngucĩrĩria na akĩnjĩra nĩ ekũndeithia na Tondũ nĩ kaũndũ gatuĩka kanene kana? Ũndũ ũcio wakĩrĩ mũnene kũndũ andũ mekũrwo na exchange ya mĩcinga rĩ, ya thigari na andũ rĩ, na mĩkora rĩ. Atĩrĩrĩ, mwacoka na mũciĩ rĩ, karĩ ũndũ ũgũbuatĩrĩrwo? Ĩni. Eh. Ĩni, ũkĩrĩ ũndũ wamenyekanire na nĩ ũndũ nginya watangathirwo nginya rendio-inĩ. Okay, na nĩ wamenyeka wĩ Rĩu ũyũ ti gũgĩũka tondũ rĩu nĩ kũramenyekana. Nĩ araigua fununu. Aici arĩa mangĩka ũguo rĩ, no acio. Oh. No acio. Na me phase one. Rĩu magĩũka, ũcio agĩũka akĩnĩ recruit. Hau nĩho anĩ recruitĩire. Mũthigari ũcio? Mũthigari. Ehe. Na akĩthiĩ naniĩ, akĩambia kũnjĩra maũndũ, ngĩtwarwo, nĩ ndambia kũrecruitwo, nĩ ndambia kũrutwo maũndũ mamwe ma kũrĩa ma intelli, ma ũrĩa kwĩragwo thirikari ĩna moko maraihu. Nĩ mandua informer rĩu. Oh. Rĩu nĩ ndatuĩka Rĩu maheage information. Na ũgĩtuĩka ũndũ successful. Naigua ndiĩ ndĩrathiĩ cukuru, ndĩrĩ o mũndũ hingo ndatuĩka mwanake na thĩna ũrĩa wĩ gwitũ. Rĩu mũthigari ũyũ nĩ atekire advantage tondũ nĩ ambirie kũrehe kaũndũ ga gũteithia mũciĩ na nĩ angucia na kũrĩa. Na niĩ ngona it's good. Angĩkorwo andũ nĩ marĩrĩaga gwitũ rĩ, na thĩna nĩ wehera rĩ, it is okay. So I went under several trainings, of which that was a child abuse. Tondũ kũrĩa mandonyia rĩ, nĩ Wĩ kaũndũ mũnini mũno. Ĩĩ, nĩ mandonyia. Na operation nĩ yatuĩkire successful na aici acio nĩ manyitirwo thĩ. Na ĩgĩtuĩka successful na akĩheo promotion na agĩthiĩ na kũu igũrũ. Na ndandigire. He kept me close. So within that day I tried to go to school, no thĩna nyingĩ nĩ unaona ũrathiĩ cukuru, thĩna ũgoka, ngauma cukuru, ngageria gũthoma, thĩna ũgoka, ngauma cukuru. So the burden of raising my siblings ĩgĩtonya thĩinĩ wakwa na ngĩtuĩka rĩu nĩ ndatonya mĩri ya gũtonyana na this guy. Rĩu nĩndĩrahũthĩrwo wega biũ nĩ thirikari na ndĩratũmwo kũndũ kũhiũ biũ, na rĩu ĩ ndĩracabu na gũkũ na gũkũ. Oh, wĩ mũici na wĩ Ĩĩ, nĩ ngũnyita ciana gũkũ na ciana gũkũ. Ĩ rĩu nĩ ndatuĩka handũ ha critical. Nĩ wohĩga Ĩĩ. mũno. Na tũrĩ o hau rĩ, wakinyire handũ my mom tukĩcemania na mũtongoria ũmwe. Na mũtongoria ũyũ rĩ, rĩu nĩndakorwo ndĩ hakuhĩ nake tondũ rĩu ona nĩmagĩa na ngumo, na rĩu nĩndakinya handũ ngũkuhanĩrĩria na anene. Gwĩtuĩka rĩu nĩndĩrona mũcara, akĩnjũria mũndũ ũyũ mwanake ona wĩ mũnini, kwa mbeca ciaku ona ũtwaraga kũ? Hau nĩho ndamwĩrire ndwaraga mũciĩ. Kĩnjũria karũgano, ngĩmũhe rũgano. Akĩnjĩra baba wanyu ti kũrwara mũrwa, ti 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 kũu, ti ngoma enacio, nĩ thĩna. Na akĩoya baba, agĩta baba, akĩnjĩra thiĩ ũke na mami wanyu nĩguo anjĩre kana ũũ nĩ ma. Na mami agĩthiĩ. Baba nĩ aheirwo wĩra. Hingo ĩyo twamĩtaga, tũtiamĩtaga county, twamĩtaga atĩa? Kĩ district? In county, ũguo. Gũtiarĩ county, kwarĩ na province, district. Province. Rĩu ũcio rĩ, arĩ mũnini wa mayor. Rĩu nĩwe watire mũthee. Ata mũthee rĩ, kĩmũhe wĩra. Mũthee rĩ, ambia kũruta wĩra na nĩarona tũbeca rĩ, akĩambia kũhona. Na akĩhona ni. Immediately. Na akĩhona. Na nĩathire akĩnyuaga ndawa. No rĩu nĩndatonya gũkũ pi. Biũ. Tũrĩ o hau rĩ, ndatwarire ngari ya ũici. Ũgĩtwara? Ngari ya ũici. Na ĩiyĩtwo? Ĩhĩ, twathire kũiya. No ũrathiĩ kũiya nyingĩ? Na rĩu twathiĩ kũiya in a tough one, a serious one. Amakiuga nĩtũrenda kuona ũrĩa ũngĩhota gũtwarithia ngari. Na tuokire Thika Road. Kuma all the way from Dandora nginya Juja. Rĩu maranjĩra tũrenda kuona kana no overtake ngari ĩrĩa. Tũrenda kuona kana no overtake ngari ĩrĩa. Tũrenda kuona kana no overtake. Rĩu naniĩ rĩ, rĩu ndirakĩenda kuonia machachari makwa. Mũkũmenya. Ĩni, overtaking, overtaking. Ithe nĩ kũrora maranda kũrora confidence yakwa ũrĩa ĩhana. Ndatonya level ĩngĩ ya ũici ya igũrũ. Tũgĩthiĩ rĩ, makĩnjĩra twende tukakule, na twarĩire nyama. Ithe marathiĩ kũiya. Amaya wĩa. Nĩ andũ gũkinya hau, mĩcinga rungu rwa ngari, makĩnjĩra tũgĩkufa nĩ sababu yako. Nĩ ndikwenda gũthiĩ tũrathiĩ kũiya, no niĩ ndĩ ndereba wa ũgwĩka atĩa? Tũtwarithie ngari. O ĩhĩchi ĩrĩa yapanganire, ĩgĩtũguthũra ĩ. Ĩgĩtũguthũra ĩ, Jogoo Road. Tondũ nĩ mũkũmenyeka? Ai. Harĩa mathire kũiya rĩ, thigari ti hanene na police station. Juja. Ĩhĩ, twathire kũiya Jogoo Road. O rĩu nĩ muma Juja. Ĩĩ. Juja kũrĩa kuma test. Kuma test. Ya kana no ndwarithie ngari. No twathiĩ kũiya Jogoo Road. Okay. Harĩa twaiyire ti kũnene na police station yarĩ hau. No o response yao rĩ, matiangĩhotire gũtũteng'eria. Tondũ ngari, hingo ĩyo ngari ciarĩ kĩ Mahindra. Mahindra rĩ, na niĩ ndĩ na Chevrolet. Koguo ngari icio igĩrĩ citingĩhotana. Koguo rĩ, ngari yatũkinyĩrire rĩ, yatũkinyĩrire AH ĩyo, Peugeot ĩyo. Ĩgĩtũteng'eria tũkĩũrĩra na gũkũ. Niĩ ndagĩtonyire na gũkũ industrial area. Niĩ ona ndiramenya kũrĩa tũrathiĩ. Twathire kumĩrĩra kũndũ kwarĩ na kwa thiago kagoto. Niĩ ti gũkũra ndĩrakĩũra. Tũgĩtonya na kũu thĩinĩ. Aya marĩ o thutha? Ĩĩ, ni na nĩ mararathũkia. Aya, there's an exchange. Aya nĩ mararatha, na arĩa nĩ mararatha. Rĩu niĩ ndĩ concentration ĩ haha. Mbeca nĩcio ici. Tondũ nĩ mũire? Ĩĩ. Nĩ twaire mbia, marĩ na mbia na mĩhuko, nĩ mokire nacio. Tũgĩteng'erio. Tũgĩteng'erio. Niĩ, tondũ kũrĩa twatonyire twathire tũkiumĩrĩra Kayole na kũu thutha. Na niĩ ndiũĩ nĩ nakũ twathiaga. Kĩrĩa gĩatũgitĩire nĩ atĩrĩrĩ, ngari ĩyo yatũteng'eragia rĩ, harĩa ndahĩtũkire ũguo rĩ, gĩtingatinga kĩa kagoto rĩ, gĩkuĩte manyamũ mau rĩ, gĩkorwo nĩ gĩoka. Rĩu ngari ĩrĩa ĩgĩtuĩka no nginya ĩrũgame ĩrĩa ya thigari, tũgĩkorwo nĩ twakĩra. Tũgĩtonya Kayole na kũu thutha. No nĩ matũkinyĩrire kũrĩa matũkinyĩrire. Tondũ nĩtwakorire thigari icio ingĩ nĩ ciatũhĩta. Ũgĩthũka ĩ, nĩnderire Ngai ũndũ ũmwe, wona wahonokia haha nĩngũgũtũrĩra na ndikaneka ũũ rĩngĩ. Na ngari nĩ yarathirwo, na reke ngwĩre, controlling ngari ti ũndũ mũraithi. Na nona ona ndiarĩ na experience nene. Ngari ĩyo yarathwo nĩ yanemire kũ control. Twekoretwo Magũrũ. thĩinĩ, ĩĩ, twekoretwo thĩinĩ wa sewage. Na ngĩra Ngai wona ndauma haha ndeithie tu, wona ndauma haha ndikanacokera ũguo, ndikanacokera ũguo rĩngĩ. Na rĩu haha ndĩ mũtukanĩre, tondũ rĩu ona aya moka mekũndatha tondũ matiũĩ. Ndũrĩ na time ya kũma explainĩra. Ona ona ĩ, nĩ ũndũ nĩ scenario njũru. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ kaba wĩkore wĩ mwena ũmwe no ndũkekore wĩ gatagatĩ. Na this is a situation that is happening in current situation right now. Tondũ nĩ njarĩtie na imwana nyingĩ, na nĩ njarĩtie na andũ aingĩ, ũgakora andũ aingĩ, thigari nyingĩ nĩcio ciraruta mĩtugo ĩno. Nĩcio ciramaruta ũici, nĩcio ciramatonyia thĩinĩ wa ũici, na no maramoraga. Tondũ rĩu nĩwona niĩ harĩa ndekora, tondũ niĩ ona kũnyita mũcinga wega rĩ, an operation yayo rĩ, I knew by the other side. Nĩwona? O, wonirio nĩ mũthigari ũrĩa? Haya nĩ manduta, but rĩu angĩkorwo nĩ ũkũruta na aya rĩ, ndũgũkĩmenya kũnyita wega. Ĩni. So, ndekora thĩinĩ wa situation, I don't know whom I am. Ndiũĩ ndĩ ũ, na ndekora handũ hatarĩ hega. Though I graduated to a different level, itekwenda kwaria makĩria ma gũtonya thĩinĩ wa forces, kana mwena ũcio. No kĩũndũ gĩkĩ rĩ, nĩ kĩandonya handũ hangĩ. The other thing they are taking advantage, I'm a minor. Kwĩna contract ĩkoragwo ya minor? Gũtirĩ. Gũtirĩ contract. Koguo there's a situation here. And also, tondũ nĩ njũĩ ona eroreri, I know there are some officers. Nĩ njũĩ he mũndũ ũrerorera na you're there. And maybe you're doing such a thing. It's not good to use a minor. Because they are not okay to make their decision. Ona akora, ona akora tondũ nĩ njũĩ ona hena ici marerorera. Ti wega kũ influence kana gũtonya mũndũ thĩinĩ wa kĩũndũ ta kĩu. And out of this thing, tondũ Ngai nĩ atũteithirie. Rĩu gũgũthiĩ atĩa harĩa mũkuma atĩa? Hau rĩ, nĩ wĩtubĩre thĩinĩ wa sewage. Na gwĩtubĩra rĩ, na nĩ ngwĩra mũndũ, wĩrute maũndũ maingĩ nĩ mega. Wĩrute maũndũ maingĩ. Nĩ nderutĩte gwĩtubĩra. Gwĩtubĩra nĩ kwandeithirie. Na to gwĩtubĩra tu. Nĩ ndatonya maĩ-inĩ, ona thaa ici tũngĩthiĩ nawe maĩ-inĩ. My favorite swimming style nĩ underwater. Rĩu ũkuona atĩa na maĩ nĩ mairũ gũkũ? Kana nĩ gũthiĩ ũhingĩte maitho ũguo? We nĩ ũrenda kuona kana nĩ ũthiĩ kũrĩa umĩrĩre, ume thĩna-inĩ. Ti ũtoberere na kũu ũthiĩ na kũu ũtonye thĩinĩ wa maĩ na kũu ũthiĩ biũ. Ũtoberere na kũu thĩinĩ biũ. Ũthiĩ harĩa maragwetha matigakuone, mecirie me hau. Ona maratha hau ndũrĩ hau harĩa mararatha. Nĩwona? Ngĩthiĩ kumĩrĩra na kũu mbere. Yaya angĩ. Hau nĩ ũkwenda kũmenya ũrĩa ũngĩ kana nĩ wĩteithie. Nĩ we wambe wĩteithie. O mũndũ nĩ kagũrũ ndeithie. Rĩu niĩ harĩa ndathire kumĩrĩra rĩ, ndahanaga ũrĩa ndahanaga. Na ndanungaga ũrĩa ndanungaga. Koguo nĩ andũ ona nĩ kũra, nĩ ndathire mũciĩ wene, ngĩitĩrĩria maĩ mene, mwene nĩ ona nĩkĩ gĩkĩ gĩatonya mũciĩ, na ngĩthamba, na ngĩoya nguo ciene o hau mũcurio-inĩ, na ngĩthiĩ. Tondũ kĩrĩa kĩanjiganĩire no gacati rĩ, ona gũkũ ũrĩa ndĩranunga, kwarĩ mũthenya wa KBS, twĩ Kangundo Road. Rĩu nĩ gũtonya ngari ya gũthiĩ na kũu, gũthiĩ na Kangundo, ndetio mbeca rĩ, ngetua ndĩ mũthũkanu, ngaumio ngari. Ndauma ngatonya ĩno ĩngĩ, tondũ rĩu nĩ njũĩ ũrĩa kũhana, ĩkanjokia, ngauma ĩyo, ngacoka. Rĩu nĩ gũte thaha. No ndacokire ngĩthiĩ mũciĩ. Ndakinya mũciĩ rĩ, nĩ kwĩyoga. Na ngiumĩra thiĩ Buruburu. Tondũ ndendaga kũmenya information ĩyo rĩ, kũhana atĩa. Harĩa ndathire gũikara rĩ, thigari cia, ĩĩ, thigari cia rĩ, ndathire kantini ya thigari by the way. Nĩho ndathire gũikara. Ndarĩ na information ĩyo ũrĩa kũra. Makiuga, kwĩna aici high tech ĩ. Nĩ maiyire, na mbeca iria maiyire na mathire na tũtinahota kũnyita ona ũmwe. Ũguo arĩa matiatigire mbeca? Matiatigire mbeca ciao, nĩ mathire nacio. No niĩ ndaregire mbeca icio. Ngĩmera kuma ũmũthĩ mũtikana. O tondũ mũtũgũcoka gũcemania. Ĩĩ nĩtwacemanirie. Ngĩmera niĩ mũtikananjĩte na ndikwenda mbeca cianyu. Na rĩu hau nĩho ndaunire nĩ wega nyambe nyume Dandora. Na apart from gĩtũmi kĩu gĩa gũtũma nyume Dandora rĩ, nĩ ndekĩte ũndũ ũngĩ. Ndathire thiĩte training rĩ, ndahũrire mũthigari itekũmenya. Niĩ ndiũĩ nĩ mũthigari. Ndaumire training, nĩ gwokĩte trainer wa kuma Korea, agĩtũ train mũno, agĩtũherithia tondũ tuonire nĩ kũherithio kaũndũ tamenyerete. Rĩu ũrauma training wĩna ruo rũu rwa training na ũrĩa wekwo. Tũgĩthiĩ kĩrabu kĩarĩ ho, tũthiĩ twĩĩre pore. We thigari citikũingĩra na tũtikũmenya nĩa. Niĩ ndigũkĩrũa nao. Kamũndũ karĩa gakuhĩ rĩ, ngĩhaimba igũrũ wa metha ngĩmũhũra mateke matahana mateke. Kũharagana rĩ, ndonire bengũ, radio call na mũcinga. Na nĩ mũthigari waku wa kũrĩa njikaraga Dandora. Ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũikarĩka kũu? Rĩu ndingĩamba kuma kũu. Na ndacokire ngĩnyitwo. Ndanyitwo nĩ ndahũrirwo. Wanyitwo nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa situation ĩno ya mũthigari? Ehe, o situation ĩngĩ. No ndĩarĩ ya crime. Yarĩ nĩ ũndũ wa mũhiki. Nĩkĩ gwathiĩ? Ndacemanirie na mũhiki watecagwo kwao. Na ngĩenda kũmũteithia. Rĩu nĩ ndamũhithire, no aciari ake nĩ marĩ na mbia. Na mena mbia ũguo rĩ, mahakire thigari. Na ndendaga kũmũtwara gwa ithe, tondũ mami wao rĩ, arĩ na ciana cia kuma kũrĩ andũ tofauti. Rĩu niĩ ndendaga kũmũteithia. Na we mwanake nyita kaũndũ gaka, ndũgateng'erere ũndũ, wĩcirie na wĩcirie rĩngĩ. Rĩu niĩ ndĩreciria nĩ kũmũteithia, no nĩ thĩna-inĩ ndĩretonya. Ndanyitirwo. Na ndanyitwo rĩ, mũthigari ũrĩa ekũrĩa, na ngĩikio thĩinĩ. O kũrĩa? Ĩĩ. No ndakwĩra ndakinya kũu rĩ, matiakĩmenyire ũyũ nĩwe ũhũraga nginya thigari. Na ndahĩtĩtie ngĩhũra mami wa mũirĩtu ũcio na baba wao. Wamũhũrĩte? Ĩĩ, ndamahũrire. Na baba rĩu ũrĩa wĩna mũtumia ũyũ? Ĩĩ, ndamahũrire othe. Gĩtigaga kamũndũ na rĩu haro ndĩkĩndonyire mũno. Nĩ ndũrire. Niĩ ndarũaga. Ũngĩarumire mami no ingĩakũhũrire. Koguo ndamenyekanĩte ndĩ mũndũ wa haro. Rĩu ndatonyio kũrĩa rĩ, ndahũrirwo mũno. Nĩ thigari kwanza ũhũrĩte mũthigari. Rĩu mahũra rĩ, nĩ ndaiguire ruo rũrũ nĩ rwaneneha, na ngĩigua ndingĩkirĩrĩria. Ngĩrũa. Ndĩ thĩinĩ wa station. Ndĩ thĩinĩ wa station thigari nĩ ciahũra mũno. Rĩu ngĩigua ndingĩkirĩrĩria mũno. Ndingĩkirĩrĩria ruo na ngĩambia kũrũa nao. Rĩu nĩ kũmbanĩrwo rĩu. Makiuga rĩu ũyũ nĩ criminal, ũyũ ti mũndũ mwega. Ũhũrwo ta nyoka. Rĩu ona tiga mũthigari rĩu rĩu ona nĩ OCS hũrire mateke rĩu. We ona anga ndwahũthagĩra kĩndũ. Ai, he handũ hakinyaga mũndũ akinyio kona-inĩ rĩ, nĩ egwĩka iũndũ citagĩrĩire. Rĩu nĩ ndakinyĩte rĩu hakiri rĩu nĩ cithũkanire, rĩu ngĩambia gũtuĩka mũndũ ũtarĩ mwega. Rĩu hau nĩho ndakinyĩrĩirio, ngĩohwo bengo magũrũ, kũgũrũ kũmwe gũkũ na bengo, na gũkũ kũngĩ na bengo, na guoko na guoko, na ngĩrangwo gĩthũri, na ngĩohwo gĩtĩ-inĩ. Mami okĩte kũndetera rĩ, akĩrwo ũyũ ti mũndũ ũyũ, ũyũ ti mwana, na ũyũ nĩ mũkora. Ũyũ nĩ egũtwĩra nĩkĩ, na ũthiĩ mũciĩ. Kĩrĩa rĩu nĩkĩ nĩ kaĩ gwathũka atĩa gũkũ. Na twĩ hau rĩ, nĩ ndaugire ngiuga niĩ ona mwahũra ũguo, tondũ nĩ twĩre nĩ atĩa ũĩ, tondũ ũrĩ ũndũ ũĩ wĩrutĩire gũkũ, tondũ rĩu ona ndateng'ereire mũcinga. Kai. Ona ndateng'ereire mũcinga, na ndaugĩte nĩ ngũratha andũ. Na ũrĩa ndanyitire rĩ, ũrĩa ndekire mũcinga ũcio rĩ, nĩ kũrĩa ũtarĩ na mbũrũgũtũ, nĩ ingĩarathire andũ. Makĩmenya ona kũhũthĩra mũcinga nĩ ũĩ, nĩ ũgũtwĩra wamenyeire kũ. Rĩu ndahũrirwo kũu, station ĩkĩgagaya gũgĩtuĩka gũkũ kwĩna jambazi ĩ gũkũ, na tondũ OCS ũcio nĩ gũka okĩte, Rĩu ndoĩ relationship ĩrĩa twarĩ nayo na thigari, na ndoĩ nĩ atĩa twĩkĩte nao. Ngĩigua nĩ ngũkua ĩ, rĩtwa rĩrĩa ndamaheire rĩ, makĩnjũria kana ndĩ mũgũrũku. Rĩtwa rĩake? Rĩtwa rĩrĩa ndaheanire. Rĩaku? Ĩhĩ, rĩa mũndũ ũrĩa ndaheanire, ũrĩa ndaugire. O tondũ marakũria atĩa? Maranjũria ndĩrutĩire na nĩ anjũĩ. Oh. Rĩu ũrĩa ndaugire njũĩ rĩ, ndagwetire andũ mena kũu igũrũ. Athigari? Andũ anene na kũu igũrũ. Oh, thigari kana? Ĩĩ. Ĩĩ. Andũ me thirikari nĩ anene. Ngĩrwo kĩongo gĩaku ti kĩega. Ngĩrwo rehe namba, wĩna namba ingĩheana. Ndaheana rĩ, nĩ ahũrirwo. Na ngĩũka ngĩgĩrwo. Na ngiuma kũu, na ngiuma hau. Ũcio rĩu nĩ akũhonokia? Nĩ ahonokia. But ona ndauma kũu ihinda itarĩ inene mami nĩ akuire. Nĩ agũkua. Rĩu rĩrĩa ndambia gũtuĩka, rĩu nĩ ndambia gũtuĩka no ndeithie mũciĩ. Rĩu ona ndambia kuona mbeca mwena ũyũ ũngĩ. Tondũ rĩu nĩ ndambia kuonekana no njĩke kaũndũ. Na ũririkane gũthoma gwakwa kũhana atĩa? Gũthiĩ cukuru, kuma, gũthiĩ cukuru, kuma. Ndĩ wĩra-inĩ mwena ũyũ rĩ, gũtuĩka nĩ ngũheo promotion. No ndĩokire nĩ tondũ ndirĩ na maratathi. Nĩ ũronekana nĩ ũkũhota kũruta wĩra no ndũngĩheo promo tondũ ndũrĩ na kĩ. Ũndũ ũcio nĩ wandurire mũno. Na ndathire ngĩkora my aunt, ngĩmwĩra nĩ ngwenda gũcoka cukuru. No ndageria gũcoka rĩ, ndageria gũ concentrate, thĩna wĩ gũkũ, ndĩna ciana citũ, ndiĩhota. Tondũ first born nake rĩu nĩ athire biũ. Ah, ũcio nĩ athũkanire. Rĩu nĩ atuĩkire maũndũ mangĩ. Na no thutha-inĩ Ngai nĩ amũiguĩrĩire tha, thaa ici eho nĩ mwega. Rĩu nona mami atanatuĩkana rĩ, nĩ anjĩrire ũndũ ũmwe. Ndĩrenda nĩ promise ciana cianyu nĩ cigathoma, nĩ ũkamathomithia. Na of which Ngai nĩ andeithirie na nĩ atũteithirie ona baba enaho eho, na gũtirĩ mũndũ ũtathomete. But I went back to school tondũ ndendete gũthoma, and I did it as a private candidate. And a private candidate and rĩu no atiga wĩici biũ. Rĩu wĩici wĩ hau rĩ, ndaikara kando naguo. No elements nona ndatonya mwena ũyũ ũngĩ, but I didn't tell anyone. Ndierire mũndũ nĩkĩ njĩkaga, gũtirĩ andũ moĩ nĩ atĩa njĩkaga. Rĩu mwena ũyũ ũngĩ nĩkĩ wekaga? No gũtuĩka ta spy kwĩraga, kũheanaga ũhoro. Ĩĩ. Rĩu gũtirĩ ũndũ wamenyekana, matiũĩ nĩ atĩa gũthiaga na mbere. No after mamu gũkua rĩ, twahĩtanire na mũthee biũ. Muonania kĩ? Ta rĩu we nĩ anjĩrire nda participate kũraga mami. Tondũ nĩ ndaheire mami fare ya gũthiĩ kũrĩa athire, kũrĩa athire gũkuĩra. Thibitarĩ? Aca. Mami nĩ poisoning aheirwo, no wĩtĩkio wake ndwarĩ wa gũthiĩ thibitarĩ. Rĩu athire kwĩ sister yake. Rĩu athiĩ kũu nĩ akuĩrĩire na kũu. Rĩu gwĩtuĩka I did that. Na relationship yakwa na baba ĩkĩambia gũthũka. Ona ndacoka na gũkũ, baba nĩ akoretwo nĩ aiguĩte tũũndũ. Ndĩna ndathiaga na ndakoretwo ndĩna kĩ. Rĩu tũũndũ tũu nĩ tuo Rĩu ekũrehe. wĩ Dandora? Ĩĩ. Tũndũ tũu nĩ ekũrehe tuothe kũ. Hau. Tukĩhĩtania nake na tukĩhĩtania nake biũ. Biũ, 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 biũ. Biũ nginya akĩnyingata. Akĩnjĩra akorwo ici ciana nĩwe ũkũrera rĩ, reke makue. Reke makue. Tigana nao. To a point ndageretie, ndageririe nginya ona ũrĩa ũrageria kwaria na mũciari. Baba nĩkĩ reke twaranĩrie. Ona ndamwĩta tũthiĩ mũkawa tũkaranĩrie. Baba ona twĩ mũkawa na nĩ irio ndĩmwĩtĩirie mũkawa ndangĩrĩa. Tondũ arona nĩ kũmũraga ndĩrenda kũmũraga. That's how much it was. Ũndũ ũcio nĩ wangĩire mũno. But later on, to cut the story short, nĩ twokire tũkĩiguithania na baba. I tried so much. Ndageririe. Na ũndũ ũrĩa watũmire tũiguithanie na baba nĩ okire akĩrwara. Na ona arwara rĩ, the only person ũngĩamũteithirie rĩ, nĩ niĩ. Nĩ niĩ ingĩamũteithirie. Nĩ niĩ ndathire ngĩmũrĩhĩra thibitarĩ, akĩona ndirĩ na ũru. Na ngathiĩ. Na thaa ici tũraria rĩ, nĩngĩenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ndũkanakue ngoro. Tondũ mami nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ, ndũkanariganĩrwo nĩ ciugo iria, ndũkanariganĩrwo nĩ ũtaaro nĩ ũrĩa ndagũtara, na ũrũmĩrĩre, ũtongoria wa thoguo. It is in Proverbs, yeah? Ũndũ ũcio nĩndaũnyitĩire mũno tondũ mami nĩanjĩrire mũndũ wĩna kĩrathimo gĩaku nĩ baba wanyu. So nĩndanyitĩrĩire kaũndũ kau ona njĩka ũrĩa njĩkire na ndagereire ũndũ mũritũ mũno tondũ itanacoka mũciĩ rĩ ndahikanĩtie na maũndũ makwa magĩthũkana. Nĩkĩ? Ndahenetie mũtumia wakwa ndamũhenagia ndoĩ nĩkĩ njĩkaga. We oĩ ndĩ lecturer kana ndĩ mwarimũ wa college, no later on agĩũka kuona mũndũ ũyũ ũndũ ũrĩa areka rĩ arĩ na mũrata mũthuri OCS. Ngĩmwĩra ũngĩũka nona mũndũ ũikaraga ũũ rĩ ti andũ me straight either thĩinĩ wa thirikari kana nĩ mũkoraga high tech. Nĩ akĩonire ũrĩa akĩonire na akiuga tũtingĩgĩikarania nake na Tondũ nĩkĩonire? Ndagĩkire uchunguzi wake akiona ndamũhenirie ndiamwĩraga ma na ndahenania ũrĩa ndĩ niĩ. Na the other thing ndarĩ na burden ya anake tondũ kuma hau rĩ ndambirie kwenda gũteithia andũ tondũ wana wakora mũndũ e thĩinĩ wa crime ti kwenda. I'll give an example. He mwanake waire twĩ handũ Buruburu na twarĩ na thigari arata tũikarĩte hau. Thigari icio cikiuga mũndũ ũyũ ndarĩ na gĩtĩo ũyũ egũka kũiya maitho-inĩ maitũ aiyĩte kĩbeti. Aiya kĩbeti kĩu rĩ kĩora nakĩo nĩateng'eririo akĩnyitwo na nĩ ndarĩ o hau. Tũkiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ndagĩrĩirwo kwĩrĩka atĩa kũragwo tondũ niĩ nĩndĩramenya maũndũ marĩa ndaneka na kũrĩa ngereire rĩ ti kwenda. Nĩguo. Na ngiuga mũndũ ũyũ mũhei chance reke tũigue nĩkĩ kĩratũma eke atĩa. Na nĩma twathiĩ kwa mwanake ũcio maili saba kũrĩa gwĩtagwo Ciranga rĩ ndakwĩra mwanake ũcio baba wao ndarĩ na aciari aikaraga na cũcũ wao na cũcũ wao arĩ mũrwaru nginya nĩ arĩ na marima gũkũ mũgongo ma igunyũ nĩ ũndũ harĩa akomete. Rĩu mwanake ũyũ aiga nĩguo eke atĩa athiĩ agateithie cũcũ wao. Rĩu korwo nĩ oragirwo rĩ ona cũcũ nĩ angĩekire atĩa No gũkua angĩakuire. No gũkua angĩakuire. Rĩu mwanake rĩrĩa twaheire rũgano rĩ twanyitanĩire ũrĩa waiyire mũtumia na thigari ici ingĩ tũkĩingĩra tũgĩthiĩ nginya Ciranga. Twathiĩ Ciranga nĩguo twakorire atĩrĩrĩ nĩma ũguo aratwĩra mũtumia ũrĩa ũkũiyagwo rĩ ona nĩwe woire cũcũ ũyũ na akĩmũtwara kũ thibitarĩ. Nona na mwanake ũcio nĩ ateithĩkire ũmũthĩ ũyũ nĩ mũndũ wĩho and I hope one day rĩrĩa agoka gũkũ Kenya nĩ ngamwĩra tondũ ndakoragwo Kenya e bũrũri wa nja. Nĩ twayanire na mwanake ũyũ na ngĩaria na arata na tũkĩmũhe wĩra. Aheirwo wĩra wa kũrogota takataka na kambuni ĩho ya takataka. Na kambuni ĩno rĩ aruta wĩra rĩ tondũ rĩu nĩ mbeca arenda rĩ nĩ arutire wĩra na kĩo na gĩkeno. Na ndĩrenda kũrehe point ĩngĩ ya kuga atĩrĩrĩ o Ngai nĩ akoragwo aigĩte mũndũ wa gũteithia mũndũ na o mũciĩ nĩ ũrĩ mũteithia. Niĩ ndaigĩtwo ndĩ wa gũka gũteithia mwanake ũyũ no ndagirĩrĩria ndakoragwo na ndamwandĩkithia wĩra kũrĩa andĩkirwo wĩra wa gũkua takataka rĩ Ngai nĩ acenjagĩria mũndũ mũtũrĩre na akamũtua mũndũ ũngĩ. Mwanake ũyũ nĩ acenjirio mũtũrĩre tondũ tũrĩ o hau rĩ kũrĩa athire gũkua takataka rĩ he mũthũngũ wamuonaga na akĩona mwanake ũyũ nĩ araruta wĩra na nĩ wĩra wa takataka no nĩ araruta na kĩo na gĩkeno na araruta akĩinaga nĩ tondũ nĩ aramenya nĩ araigua ũndũ ũcio wĩ mwega. Weka ũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ rĩ no ũkorwo nĩ kaũndũ kanini no ũkorwo mũndũ ũcio ũndũ ũrĩa eka nĩ mũtũrĩre wake wacenjia. Ũyũ nĩ akenaga tondũ nĩ amenyaga nĩ wĩra wa takataka no ndegũthiĩ kũiya rĩngĩ na nĩ arona kĩrĩa arona. Koguo ona andũ aya makuaga takataka rĩ mahe gĩtĩo. Wona mũthigari twĩtaga soldier gate-inĩ rĩ mũhe gĩtĩo. Wona mũndũ wa mũkokoteni mũhe gĩtĩo tondũ ndũĩ kũrĩa aumĩte na thĩna ũrĩa ũmũtũmĩte akorwo e hau. Mũthũngũ ũrĩa arĩ arĩ mwanajeshi wa France nĩ amũheire kĩjaketi. Ũyũ ekĩraga agakena mũno na akauga e mũthigari ni jeshi. Agakena mũno. Mũthũngũ ũrĩa akĩona mũndũ ũyũ nĩokaga nayo o mũthenya nĩ takataka-inĩ no nĩ theru. Akĩmũhe iratũ. Akĩmũria atĩrĩrĩ, he mũndũ tũngĩaria nake tondũ ona communication ĩna barrier. Akĩmũria he mũndũ tũngĩaria nake, na nĩho anjĩtire na tũkĩaria na mũthũngũ ũrĩa na ngĩmũhe rũgano. Nĩ aiguire ũndũ ũcio nĩ wamũhutia na akiuga nĩ ekũmwenda. Na ũmũthĩ ũyũ tũraria, mwanake ũcio e thĩinĩ wa gĩkosi gĩtagwo Legionnaire, one of the elite force in the world. Kũrĩa gwathũka nĩwe ũkoragwo wĩ kũu, na to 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 mũthigari tu, mwanajeshi. He is one of the seniors ũrĩa wĩ kũu, nĩ ahetwo gĩtĩo mũno. So that happened out of gũteithia mũndũ ũngĩ oragirwo. Na rĩrĩa ndamwĩta rĩmwe rĩrĩa ndĩna maũndũ rĩ, he usually come, though ti raithi kũmuona tondũ maita maingĩ akoragwo e mawĩra-inĩ mau make. Ndaheana karũgano gaka nĩ kuga atĩrĩrĩ, wona kanya ga gũteithia mũndũ rĩ, ona wakora mũici nĩ kũragwo aroraga rĩ, ndũkoe ihiga ũmũgũthe. Amba ũmenye kĩrĩa kĩratũma eke ũguo. Menyai nĩkĩ kĩratũma mũndũ ũcio. Na angĩkorwo mũndũ ũcio mũndũ ena waganu rĩ, mũtimũtware harĩa hagĩrĩire. There's correctional service, tondũ ona Ngai nĩ athũire thakame ya mũndũ mwĩhia. Mũndũ ũcio wona mamũraga rĩ, nĩ wandĩkirwo nĩ woraga mũndũ, na mũndũ ũcio nĩ agathiĩ mwaki-inĩ. Nawe nĩ ũkorio thakame yake. What have we helped? Are you getting? Ona ndacoka mũciĩ after mũciĩ wakwa kũharagana rĩ, mũtumia wakwa nĩ andigire, na ũndũ ũcio nĩ wahutirie mũno, and I suffered depression, na ngĩrigwo mũtũrĩre ũkoragwo ũhana atĩa, na ona ngĩrigwo ona service ici ngoragwo nacio nĩ ciakĩ, what is it? Na ngĩigua nginya ngĩambia kũria Ngai, nĩ ngoretwo ngĩteithia nginya andũ macenjie mĩtũrĩre, what is it for? Tondũ thutha wa maũndũ mau mothe rĩ, I decided to change. Na rĩrĩa ndatonyire kũrĩa ndatonyire rĩ, I took advantage. Ndathomire na thirikari, thank you very much, the government nĩ yandeithirie. Ona we mwĩroreri, tondũ maybe nĩ njũĩ kwĩna arĩa me haha, maybe me in military, angĩ me in police, angĩ in whatever you are, make sure that you take that advantage and add your knowledge, tondũ ĩyo nĩ yandeithirie. I tried several things. Nĩ ndageririe gwĩka law, ĩkĩnema. Ngĩona this is not the right thing, I don't want to do law. Na ndaremirwo nĩ tondũ wa kĩ? I didn't have a guardian kana mentor wa kũnjĩra atĩrĩrĩ, ĩka ũrĩa ũreka. Whoever ũrĩa wanyitire guoko rĩ, nĩanyitire guoko akĩndonya kũrĩa andonyire, but with the time rĩ, he died. And he was the person ũrĩa wanyitaga guoko, and he died, na nĩ andigire harĩa andigire. So the people we were left with rĩu sasa ni jing'eng'aniane. Nona ndageririe gwĩka law, I couldn't. Na ngĩona accounts, within that time everyone was doing accounts. Ngĩgeria gwĩka psychology, ngĩona at least let me do psychology. Na ndekire psychology nĩkĩ? Nĩ tondũ ndĩrenda kũmenya human mind na human character nĩkĩ ĩkoragwo ĩhana, na ngĩmenya kĩndũ gĩtagwo extra moral. Extra moral nĩ kũmenya behavior ya mũndũ, mũndũ areciria atĩa na areka atĩa, na nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ecirie ũguo na eke atĩa. So that is what I measured. Ndoka handũ ha gũkwĩra nĩ kũnjũrĩtie who am I. So I'm a qualified psychologist, na ndekire that thing na ngĩmeja in the extra moral nĩgetha hote gũteithia andũ mahote kwĩkũra kũrĩa maumĩte, nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ndagereire. Ndacoka kũrĩa gwitũ rĩ, I'll take you back. Pole mũthikĩrĩria, nĩ ngwenda ũgerie kũrũmĩrĩra, kana mwĩroreri, nĩ tondũ wona ndacoka kũrĩa gwitũ rĩ, baba nĩ anyingatire. O rĩngĩ. Rĩu rĩarĩ rĩa kerĩ. Na rĩu ona ndoka gũkũ ndĩ mũrwaru, tondũ ndĩ mũrwaru meciria, ona ndagĩtarĩ nĩ arwaraga na nĩ aremagwo kwĩrigita. Nĩ ndarĩ in a bad situation, in a critical situation. I tried suicide several times, but it didn't work. Ndageririe tondũ ndageririe kwĩra baba, ũka tũthiĩ tũgerie kwaria na mũndũ ũyũ. Twathiĩ kwaria na Mũtumia. Na mũtumia rĩ, baba athire mwena wa mũtumia. Na ngĩtuĩka nĩ niĩ mũũru, na harĩa andonyie handũ horu mũno, andonyie handũ horu, a critical point, tondũ he documents ndendaga na harĩ indo ndendaga that cingĩandonyirie handũ he thĩna, nawe nĩ aramenya nĩ atĩa areka. This lady was bitter to a point that nĩ acinire nginya certificate ciakwa ciothe. She teared everything and agĩcina. So I got even more frustrated tondũ rĩu ĩ ndirĩ na mbere na thutha na baba nĩ anyingata. Nona gũthiĩ mũciĩ rĩ, he ona irio nĩ ngũhota kũrĩa? Baba rĩu nĩ ariganĩrwo atĩrĩrĩ, ũteithio ũrĩa twateithania nake, ũrĩa ndarera ciana ici citũ na ũrĩa tweka ciana ici citũ, ũrĩa twateithania gũthomithia ciana, nĩ ariganĩrwo maũndũ mau mothe. Ndakwĩra ndatonyaga nyũmba agoka akahoria thitima. Ndathiĩ kuona TV nĩguo stress cinyume, agoka akaheria TV akanjĩra ndirĩhaga thitima. Kũu ona irio ndingĩhota kũrĩa tondũ ti niĩ ndĩna ndehire irio icio. Ciana citũ iria nini iria ndarera na ndakua na ndathomithia cikanjĩka matharau. Ona nĩ ngũhũrwo ikobi nĩ kamwana karĩa gaitũ kanini. Ndũgũkahũra na wĩ mũmbara. Rĩu hau wageria gwĩciria rĩ, nĩkĩ gĩkĩ rĩ, ũkarigwo nĩkĩ gĩkĩ rĩu. No nĩ athogothire nginya ngĩkinya handũ ngĩmũhũra. Kĩmwana kĩu gitũ. Ndakĩhũrire. Nĩ gĩbataire. Nĩ akinyire handũ ngĩmũhũra. Piũ. Piũ piũ piũ. O wega we. Na niĩ ndamenyire gũkũ ndarũa nĩ ũgũthiĩ kaũndũ kangĩ. Nĩ ũndũ wa kumwo irio nĩ mũthee. Na nguga ũguo nĩ tondũ nĩ twatuĩkire arata rĩ. Nĩ ndarĩaga kĩara-inĩ. Ndĩ gwitũ no irio ciateo icio nĩcio ngũrogota. Tondũ wĩ mũrwaru ndũngĩhota ona kũruta wĩra. Ũguo nĩ ũkwitire kũrĩa ũraruta wĩra? Rĩu kũrĩa rĩ, ũkũruta atĩa wĩra ũhana ũguo? Na documents ndakwĩra ndĩ nacio cithũkanĩria maũndũ mathũkana biũ. Rĩu ndĩ in a critical point ona ndiĩũĩ ndiũĩ ngũthiĩ nakũ ngũcoka nakũ. Mũtumia nĩ ũcio nĩandega, nĩndĩramenya danger iria cing'etheire kũrĩa na baba nĩ woyũ andũ aitũ ndirĩ ndiũĩ mbere thutha kana nako. Na ndathiaga andũ tondũ tũthitobu mũndũ ahoria thitobu atiga harĩa nja rĩ, niĩ ndathiaga ngaiya thitobu na he thuburia yarĩ ndũrĩku hau ngatherũkia makoro ngarĩa. Rĩu ona ndigũkoma nyũmba. Makoro ma kĩrĩu? Makoro ma ngima na maboga icio nĩcio ngũgeria kũrĩa nĩguo ngĩhote gwĩka atĩ. Ona andũ makĩona ũrĩa ndĩrekwo, ona he mũhiki wandeithirie. Mũhiki ũyũ rĩ, akĩona ũrĩa ndĩrekwo nĩ mũthee. Akĩnjĩra ũka ndũngĩikara ũguo. Na akĩnyita ũgeni, akĩnjĩra ikara haha hakwa tũikaranagie nawe. No nĩ ũndũ wa gũikarania mũndũrũme na mũhiki rĩ, mũgũikarania rĩ, maũndũ no megũthiĩ na mbere. Nĩ magnet. No nginya mũkũ attract. Na ũgĩkinya rĩu handũ mũthee akĩona rĩu we nĩwe ũkũikara gũkũ rĩu akĩrehe thĩna nginya kũrĩ ũyũ maraikara na ũyũ ũranyita ũgeni. Ũgĩthũka. Rĩu rĩrĩa ũyũ anyingatire rĩ, gwĩ kũndũ kũngĩ ngĩthiĩ, ndathire ngĩtuĩka street boy. Ũrĩa mũnene rĩu? Na ũgĩ ũcio wothe na skills icio. Rĩu ndũrĩ mũnene. Ũrakinyĩte ũkahikania rĩu. Rĩu ona ndĩ mũndũ wa street person. Na ũgĩ ũcio wothe na gĩthomo kĩu gĩothe ndĩ nakĩo. Ona ndĩ mũndũ wa gũteithia andũ na psychology ciakwa na criminology tondũ nĩndekire ciothe nĩ ngũthiĩ street. Ndathire ngĩtuĩka mũndũ wa street. Tondũ rĩu ĩ, I'm so weak, I'm sick. Na andũ manyona rĩ, meciragia mũndũ wothe wamuona na kũu rĩ, nĩ mũrĩu wa njohi kana nĩ mũndũ wa kũnyua ndawa cia kũrebia. Mwĩroreri, ona mũndũ ũrenda ũteithio rĩ, ona mũndũ ũratũgũga kũu bara rĩ, ti othe makoragwo manyuĩte ndawa cia kũrebia. Nĩguo. Onakorwo mũndũ nĩ ndawa cia kũrebia rĩ, gĩa na kũmenya nĩkĩ mũndũ ũcio aragerera. Rĩu ĩ, niĩ no wakwa. Ndirĩ na brother, ndirĩ na sister. Ndũrĩ na mũciari. Ndirĩ na mũciari. Ndirĩ na mũtumia, ndirĩ na ũngĩndeithia. Nĩguo. I was somewhere. Rĩu ndigĩtio kĩ o gũkua. Na harĩa ndathiaga gũkoma rĩ, ngahũrwo. Rĩu nĩ andũ arĩa ũgũkora kũrĩa? Ĩni. Tondũ rĩu ũrathiĩ gũkoma mĩambarita-inĩ na kũu rĩ, mũndũ agũkora hau hake rĩ, agakũhũra. Tondũ rĩu ũkĩhana gĩko, ũhana thĩna, na ndwarĩ ũndũ mũhũthũ. Ona Mathai nĩ mahũrire mũno. Tondũ rĩu nĩ magĩrĩirwo kũrangĩra hau. Mareciria nĩ gũka ndĩroka kũiya hau. No thutha-inĩ nĩ mokire makĩmenya ti kũiya ndĩrenda kũiya. Na makĩndeithia na ngĩheo, ngĩgeria kũheo wĩra wa mwako. No nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩrĩa gĩa gũkorwo nĩ ngoretwo ngĩrutithania na andũ na thigari rĩ. Kũrĩ andũ thakame wona yatonya thĩinĩ waku rĩ, nĩ ĩnungaga kaũndũ. Mũici nĩ anungaga. Mũthigari nĩ anungaga. Mwĩkinaĩ nĩ anungaga. Mũhunjia nĩ anungaga. Rĩu kĩũndũ kĩu nĩ kĩanungaga o ũguo. Nĩ maiguaga ũndũ ũrĩa ndĩ thĩinĩ wakwa rĩ, matingĩhota gũikarania nani. Mahe wĩra na ndarĩhirwo, ngĩrĩhwo mbeca ciakwa. Ngĩrwo we rĩ, tũtigũkwenda mwako-inĩ ũyũ rĩngĩ. Tondũ he kĩrĩa ũroka gũtuĩria gũkũ, we thiĩ biũ. Na hau nĩho ndambĩrĩirie gũcokanĩrĩra mũtũrĩre wakwa. Okay. Nĩ ũkũheo mbeca njega? Mbeca iria ndaheirwo rĩ, ngĩthiĩ ngĩgũra gakondoro, ngĩgũra ga stove ka second hand, ici twĩtaga orotha. Ngĩthiĩ kanyũmba ka mabati. At least ũkĩhota kwambĩrĩria mũtũrĩre. Ona nĩ ciaiyirwo. Aya. Ciaiywo rĩ. Hau nĩho Ngai wakwa okĩire rĩngĩ. Ngĩkĩona, nĩ ngũgeria ici cigĩtigarĩte rĩ, ngĩetha ũrĩa ndekire ngĩthiĩ gĩcagi. Ndathiĩ gĩcagi rĩ, ngĩthiĩ gwĩ sister ya mam, ndĩmwĩtaga mam. Na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wake. Nĩ amenyire nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No itanathiĩ gĩcagi rĩ, ndarĩ thibitarĩ. Ndathire thibitarĩ, ndatwarirwo thibitarĩ, tondũ kũrĩ andũ makorire ndĩrigĩtwo na ngĩkuo ngĩtwarwo Kenyatta. Rĩu haha waiywo? Ndaiywo. Rĩu nona rĩu ndahatĩrĩrĩka. Na gĩthũri gĩakwa gĩkĩrwara, ngĩgĩa na pneumonia. Na tondũ ndiarĩaga rĩ, mara nĩ manyitanĩte. Ndatwarwo Kenyatta ward ya psychiatrist rĩ, psychiatrist ward rĩ, gũgĩtuĩka meciria makwa nĩmo mena thĩna, na nda yakwa yarĩ na thĩna, ulcers nĩ ciakĩte atĩ, na nĩ ciatuĩkĩte ironda, rĩu cikanyitana nda. Koguo ona ndingĩahotire kũrĩa kĩndũ, na ndĩna thĩna wa gĩthũri, ndanyitirwo nĩ pneumonia. So twarĩ andũ 13. Na nĩ njokagĩria Ngai ngatho, na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, he ciugo igĩrĩ ngwenda gũkwĩra ũmũthĩ. Ririkana ũrĩa wahũrire ngome, ũcio nĩ andeithirie, tondũ nĩ ndambatĩire. Ũmũthĩ ndirĩ harĩa ndarĩ. Na kiugo kĩu kũnjĩta msikini wa mtoto wa mtaa, nĩ kĩanguire. The second thing, rĩrĩa ndathire thibitarĩ, ngiuga ndigũkua, ndaregire gũkua. Andũ 13 arĩa twarĩ wodi nao, othe nĩ makuire. Andũ mũndũ arũgaga, aiguaga thĩna nĩ wamũkĩra, akarũga ndirica-inĩ. Nona? Akegũithia. Akegũithia. Andũ nĩ makuire ni. Arĩa ũrĩa twarekereirio nake kuma wodi rĩ, marĩ na ũhoti. Maikaraga Naivasha. Tũgĩthiĩ kwao. Makĩhe tigiti, ngĩthiĩ nginya Thika ka Mwangi, gwĩ tata witũ. Na ndarĩ 38 kgs. Ndahanagwo maitho maya rĩ, ingĩkuonia mbica cia hingo ĩyo rĩ, maitho mahanaga ta macani, brown. Brown and yellow. Ndiũĩ ndahanaga atĩa, njuĩrĩ ndiũĩ yahanaga atĩa. Wahutia ũguo ĩkamunyũka. Njuĩrĩ ciarĩ, ona ndiũĩ ndahanaga atĩa, ndiarĩ na nyama, ndarĩ mahĩndĩ. Na tata nĩ andumbereirie, na ngĩikara kũu, na ngĩikara kũu kwa ihinda. No nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa Ngai anjĩkĩire rĩ, nambirie kũhunjia. Ngĩthiĩ kũheana mwĩhoko, ngera andũ Ngai nĩ ateithagia mũndũ, na target yakwa yarĩ anake. Na he mũhunjia wonire ũrĩa ndĩreka, akĩnjĩta. Akĩnjĩra gatuikarage nawe haha. Na thutha ũguo nĩ twahĩtanirie nake, nĩ tondũ wa differences. Kĩheo kĩa mũndũ no gĩkwambararie na no kĩrehe thĩna. Tondũ somehow nĩ gwakinyire gũgĩtuĩka nĩ ta threat. O nĩ watuĩka threat harĩ we. Tondũ andũ nĩ maiguaga ũrĩa ndĩrauga, na rĩmwe Ngai nĩ ahũthagĩra makĩria. Tondũ ingĩahoire na mũndũ ũndũ nĩ wahanĩkaga nĩ tondũ wa ngoro yakwa. Na mũhunjia ũyũ rĩ, gũgĩkinya handũ na akiuga gũtingĩtuĩka no ugage andũ. Na gũgĩkinya handũ onake gũgĩtuĩka kwĩna karumas ka mũndũ ũyũ ndakoragwo e mũraiya kĩ karumas ndiũĩ kũrĩa kaumire, kaumanĩte ona andũ acio aitũ. Rĩu kaũndũ tũndũ tũu twatukana rĩ, Mũkĩhĩtania. Tũkĩhĩtania. Ngĩcoka Nairobi. Rĩrĩa ndokire Nairobi rĩ, ndiarĩ na thĩna ũcio mũnene ũguo. Na ndambirie kuona tũũndũ twĩrĩ tũtatũ, ngĩambia kwĩbanga na kĩheo kĩa mũndũ, ũrĩa Ngai augaga, kĩheo kĩa mũndũ nĩkĩo kĩhingũragĩra mũndũ njĩra. Very true. Nĩ tondũ kĩheo kĩu rĩ, ndambia kũheana mwĩhoko kũrĩ arĩa me thĩinĩ wa maũndũ maya matagĩrĩire, arĩa aici rĩu, ndambia kũmahe mwĩhoko na ngĩambia kwaria nao itarĩ ona kĩ. Hau nĩho ndanyitanĩire na andũ. Rĩu wambia kwarĩria andũ. Ĩĩ. Na andũ makĩambia kuga nĩ mekwenda tũnyitane nao twĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Na hau nĩho ndambirie gũcokerera mũtũrĩre ũrĩa ũngĩ, na ũgĩkorwo wĩ mwega na ũkĩagĩrĩra makĩria. Kwenda kuga atĩrĩrĩ, mwana wa mũthĩni wa itũũra rĩ, ihinda rĩa Kibaki rĩ, ndaheirwo Presidential Recognition Award. Tondũ andũ no monaga ũndũ ũrĩa ndĩreka. Na I've been in contact with the three presidents. From Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta, and our current president. Na nĩ ũndũ wa gwĩtũma na gũtũmĩka rĩ, na gwĩkĩrwo kĩũndũ nĩ Ngai rĩ, nĩndonire nĩ wega ndeithie andũ. Na ndeithie andũ, nĩgetha andũ magĩe na kwĩmenya. Tondũ niĩ nĩ Ngai wandeithirie. Ingĩarĩ mũkuo. Nĩguo. There's so much ndageria kũhĩtahĩta kũu, nĩgetha tuone andũ ũrĩa megũteithĩka within that point. No wona ndacoka rĩ, mũtũrĩre wakwa no wambirie kwambatĩra. Tondũ rĩu nĩndambirie gũtuĩka rĩu ndambia kũmenyekana rĩngĩ. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩrona kana ndĩreka ũndũ ũrĩa nyendete rĩ, meciria makwa makahona. Ngoro yakwa ĩkĩhona. Mũtũrĩre wakwa ũkĩambia kwagĩra. Na ngĩcokanĩrĩria. Nĩguo. Na ngĩtua itua ngiuga atĩrĩrĩ, ti mami, ti baba, ti mũrũ wa maitũ, ti mwarĩ wa maitũ, ti andũ aitũ, ti mũtumia, ti mwana, no nĩ Ngai. Amen. Ngũtũrĩra Ngai. Nĩguo. Na ngwĩhoka Ngai. Na maũndũ makĩambia gũthiĩ na mbere makĩagĩraga. Nĩguo. Na ngĩambia gũkorwo na channels, even bigger and wider channels. Nĩguo. Na ngĩgĩa na chances nene. NGO world gĩtonya, gwĩtuĩka even in consortium of security consortium, nĩngũkorwo ndĩ kũu, because now what I know, it's what they don't know. Weapons iria njoketie nĩ nyingĩ. Arĩa makorectetwo nĩ aingĩ. I just gave you an example of that guy who is in Legionnaire. Kwĩna angĩ me mũrĩmo. Kwĩ angĩ me US Navy. Kũrĩ angĩ me in different places. Here in Kenya, ndahetwo chances 38 cia gũtonyia andũ forces. Acio imwana icio ciakwa. You know, out of being crooked, they became something. There are people I can tell you meku marĩ andũ na andũ magĩrĩire. O thĩinĩ wa that point rĩ, tiaga andũ oru. Kũrĩ arĩa makuire na kũrĩ arĩa mahotire. Nĩguo. O ũrĩa tũgĩkũra rĩ, aingĩ nĩ arĩa twathakaga nao kana arĩa twathomire nao, aingĩ nĩ arĩa makuire. Thĩinĩ wa crime. Nĩguo. Na arĩa twatigarire rĩ, I can tell you someone is a doctor, the other one is a lawyer. Yes, kwĩna arĩa marĩ makanga, but there are those potential people. True. And I want to tell people, out of Dandora, I can tell you pilots, I can tell you good doctors, I can tell you good lawyers, I can tell you good officers, good preachers, maumĩte o kũu Dandora. Nĩguo. Thĩinĩ wa kĩndũ kĩũru nĩ kuonekanaga kĩndũ kĩega. Very true. Na o mwana arĩ ũhoti wake. Nĩguo. Na nĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, Mũciari ũrĩa ũranjũthĩrĩria kana ũrĩa ũratuona, mwana rĩ waku rĩ, gĩa na kũmenya nĩ ũhoti ũrĩkũ. Na nĩ ngatho kwĩ Ngai tondũ wa CBC. CBC nĩ ĩrateithia mũndũ kũmũmenya. Na nĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndakirire no mami ndendire kũmenya nĩkĩ gĩatũma ngire. Manjĩtaga ona rĩmwe ndarũire handũ, he handũ ndarũire haro ndungu biũ, na ngĩrũa na makanga na ndereba. Mami okire akĩrwo atĩrĩrĩ, kĩmwana kĩrĩa gĩaku kĩrĩa bubu rĩ, kaĩ gĩkĩũru atĩa? Akĩũria kĩrĩkũ? Ũrĩa ũikarĩte harĩa. Na ndaikara gĩtĩ-inĩ rĩ, ndaikaraga gakona-inĩ. Rora behavior ya mũndũ nĩ gũkwĩra maũndũ maingĩ mũno. Mwana ũcio waku rĩ, endaga gũikaraga gakona-inĩ ga gĩtĩ, menya he kaũndũ arahitha na harĩ ũndũ ũramũgia. Mũndũ ũraragia mũno thaa ici ndararia, menya harĩ ũndũ ũramũgia. Mũndũ ũtararagia thaa ici nĩ araria mũno, menya harĩ ũndũ ũramũgia. Mũndũ ũtararĩaga thaa ici nĩ ararĩa, menya harĩ ũndũ ũramũgia. Mũndũ ũtararĩaga na Mũndũ ũrarĩaga na rĩu ndararĩa. Maũndũ mau mothe nĩ kaũndũ ga kũĩka atĩ. No niĩ ndarĩ na andũ matangĩamenyire nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. So they never took a chance ya kuona atĩrĩrĩ, ici tũciĩtaga communications, non-verbal communications. Wona waga kwa kũmenya non-verbal communication, mũndũ ũcio nĩ gũtoberera aratoberera. Na angĩkorwo he mũndũ wĩ hau na nĩ atobereire rĩ, mũndũ ũyũ ekwenda wendo. Niĩ tiga nĩ Ngai ingĩrĩ mũkuũ. Niĩ tiga nĩ Ngai wanyendire rĩ, ndingĩrĩ ho. Nĩguo. Nĩ Ngai wanyitĩrĩire. No arĩa mũndũ anyitagĩrĩrwo na wendo, atĩ mwana mũndũ nĩ atuĩka mũici, mũndũ nĩ atuĩka nĩ arahũthĩra ndawa cia kũrebia, mũndũ nĩ atonya kaũndũ-inĩ kangĩ, mwagĩrĩirwo mũmũnyite. Mũmũnyite mũrĩ inyuothe, tondũ maũndũ mau nĩ mũrimũ. O ũrĩa mũrimũ ũhĩtagwo, mũmũhĩte, mũmwende, mũmũrute irima rĩrĩa atonyete, tondũ rĩkoragwo rĩrĩ irima. Na Ngai nĩ andeithĩtie. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, I can tell you hundreds if not thousands Nĩguo. arĩa ngoretwo ngĩteithia. Na tondũ wa gũtonya na gũkoma street-inĩ rĩ, nĩ ngoretwo ngĩthiĩ, nĩ thiaga kũheana irio. Thursdays and Wednesdays kana Fridays and Tuesdays. Kũu street-inĩ. Street-inĩ cia Nairobi. Ũmũthĩ ũyũ ona ingĩthiĩ rĩ, andũ aingĩ ona nĩ njũĩ, ndiũĩ kana nĩ mwĩkĩrĩre wakwa wa nguo, na nĩ ngeretie gũcenjia, andũ manjĩtaga pasi. Na thaa ici tũngĩthiĩ nawe taũni rĩ, ũngĩmaka mũno. Ũrĩa mangĩnjuhĩrĩra. Nĩguo. No nĩ ndĩmendete. Ona ndĩna nguo ĩno, tũgũikara nao, na nĩ ngũmahanga. Na nĩ aingĩ macokete nginya mĩciĩ. To a point ũkona nginya mũndũ aumĩte nginya Uganda, tũgateithania na andũ na mũndũ agacoka mũciĩ. Ingĩenda kwĩra atĩa mũthikĩrĩria, mwĩroreri, menya mũndũ ũcio thĩna ũrĩa enaguo, mũteithie. Na angĩkorwo ndũngĩmũteithia rĩ, we wĩna thĩna ũraigua wĩna ũndũ ũtangĩhota kwaria rĩ, he mama wanyu, Nĩguo. he tata wanyu, he mũrata, he mũndũ wa itũra, thiĩ warie nake. Nĩguo. Na arĩa me cukuru rĩ, gũtingĩaga mwarimũ ũngĩhota kwaria nake. Ta arĩa mandeithirie ndĩ class 7 na makĩndeithia kũgũra uniform. Nĩguo. Ndingĩriganĩrwo na ũmũthĩ ũyũ. Koguo rĩ, crime kwĩ gũtũrĩka. Tondũ kũrĩ arĩa me thĩinĩ wa crime nĩ ũndũ wa gũtũrĩka. Ta arĩa marĩ na mĩcinga ĩyo rĩ, ciana ciarĩ ciana cia itonga. Na nĩkĩo mahotaga kũgũra mĩcinga ĩyo. Na nĩ ingĩra ona mũciari atĩrĩrĩ, ciana iria ci high school rĩ, mũhe enough money. Ndũkamũhe nyingĩ. Mũhe just enough. Tondũ wamũhe nyingĩ rĩ, egũthiĩ kũgũra ndawa, acokanĩrie agũre mũcinga, mathiĩ happy icio marathiĩ, ndũkũmenya nĩkĩ mareka. Ahotage kũgũrĩra arĩa angĩ njohi na kĩ. Exactly. Na ũmũthĩ ũyũ rĩ, ngwenda kũgeria gũtinia rũgano rũu, na kuga atĩrĩrĩ, ndatonyire njĩra-inĩ ya ũici, ndatonyire njĩra-inĩ ĩtagĩrĩire, ndatonyire maũndũ-inĩ mangĩ, acio nĩo arata akwa ũmũthĩ. Acio nĩo njaragia nao. Mũndũ mũrĩu, ũrĩa ũtonyete thĩinĩ wa ndawa akaremererwo, njohi, bangi, acio nĩo arata akwa. Nĩguo. Acio nĩo njaragĩria. Acio nĩo ndeithagia. Mũndũ ũreka mĩtugo mĩaganu, ũremereirwo mũkarigwo mũndũ ũcio nĩ atĩa ahana, mũtirahota kũmũnyitithania, ũcio nĩwe njaragia nake, tondũ nĩ tũkwaria language tũkũiguithania. Na hau nĩho njiguaga Ngai kaũndũ karĩa andũmĩte thĩinĩ wao. Nĩguo. Ũmũthĩ ũcio nĩguo njĩkaga. Nĩguo. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa njĩkaga. Na Ngai nĩ andeithirie. Na obici yakwa rĩ, in a critical point, nyendaga gũkorwo nao. And I've seen them succeeding. Yes. Wow, what a story, what a testimony. Thank you muno nĩ gwĩtĩkĩra na gũka gũcia ũndũ ta ũcio gũkũ. Na aciari ingĩ rĩ, arĩa mekuo rĩ, na generation ĩrĩa ĩkuo rĩ, nĩ maragerera maũndũ maingĩ mũno maritũ. Na thikũ ici rĩu ndigwĩciria, ngwĩciria ciana nĩcio cirahe aciari stress. Ũngĩthikĩrĩria rĩngĩ aciari rĩrĩa marakũhũrĩra thimũ rĩ, ũkaigua mũciari ũcio nĩ akinyĩte mũico, tondũ nĩ ararigwo gwĩka atĩa. Ciana nyingĩ thikũ ici nĩ ũrakorwo na cirarerwo rĩngĩ nĩ single mother. Mũtumia ũcio nĩ ararigwo ũrĩa angĩka na mwana wake, nĩ mwana wa kahĩĩ, nĩ akinya age ta ĩyo ũranjĩra wakinyire, nĩ atukana na imwana iria ingĩ, ona rĩngĩ nĩ aingĩrĩra maũndũ ma thikũ ici rĩu mũndũ akĩingĩra maũndũ ma thimũ-inĩ nĩ ũgũkora nĩ areka maũndũ maingĩ mũno mũno mũno, nĩ maũndũ maingĩ mũno maraingĩrĩra, na ũgakora rĩu mũciari handũ kona-inĩ ararigwo nĩ atĩa. Ũguo ũciĩte information ta ĩyo haha rĩ, na tondũ nĩ njũĩ no ũkũheana namba yaku ya thimũ rĩ, nĩ njũĩ hatikwaga andũ aigana ũna magũteithĩka. Na nĩ njũĩ mũndũ wothe wathikĩrĩria rũgano rũu, kwĩna hope by the way, tondũ rũgano rwa mũthuri ũcio rĩ, no korwo nĩ andũ aingĩ mũno mangĩakuire ngoro, makuire ngoro. Ta rĩu ũngĩrora nginya haha ũranjĩra mwahĩtania na baba wanyu, nĩ wathiĩ street-inĩ, no nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩona mũtũrĩre wake na wakinya mũico. But the thing is, tiga gũkua ngoro mũrata wakwa, na nĩ wega ũgakoragwo na ũndũ rĩrĩ. Ta rĩu ũguo wanjĩra nĩ warũgamire ũkiuga we ndũgũkua. Na nĩ ngũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩguo ndakwĩra kũrĩa ndarĩ, mũthuri ũyũ wahũrire ngome rĩ, ngwĩre Ngai nĩ arĩhagĩria, wathiĩ ũrĩhagĩrio thĩ. Rĩrĩa aritaire rĩ, nĩ gwatuĩkire ndangĩhota gũteithĩka, na obici yakwa noyo ĩngĩmũteithia gwĩka retirement. Okire gwakwa obici. Ngai, nĩ ũguo ũrĩa Ngai ekaga. Okire gwakwa obici, na nĩ ndamũteithirie, ngĩmwethera ngari, ngiuga ngari ĩno ũyũ nĩ baba, mũtwarei, ũndũ ũrĩa wamũgiĩte, nake Ngai agĩka ũndũ ũkĩhingũka na mũthenya ũcio ũmwe. Ndakwĩra Ngai okaga ta hau ĩ. Ũkĩhingũka na mũthenya ũmwe. Ũmũthĩ ũyũ andũ manjĩraga rũgama, nĩguo gĩa na gĩturwa kĩna. No niĩ I'm more than a politician. Nĩguo I'm more than those things. Ona thaa ici reke ngwĩre atĩrĩrĩ, ndingĩrũgama politician because that is demoting myself. Nona koguo rĩ, ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanakue ngoro. Ndũkanakue ngoro. Na Ngai nĩ egũkũrĩhĩria. Nĩguo. Na Ngai nĩ egũgũcenjeria mũtũrĩre. Very true. Kĩndũ kĩega nĩ kwĩĩtĩkĩra. Niĩ nĩ ndetĩkĩrire. Na this is how the situation is. Yeah? Tondũ it is funny. Ndageririe kũnyua njohi ngaingatwo kĩrabu, so many things. Gũtirĩ handũ ũrafit. Gũtirĩ kũndũ ndabitaga thĩinĩ wa this world. Ona kũrĩa ndathiĩte gĩcagi rĩ, Arĩa mani accommodate rĩ, Nĩ wahũra imwana kĩmwana kuma ona tiga kĩmwana, ona ũcio wa kũu mũciĩ ũcio rĩ, nĩ ambirie kuona ta ndĩrendwo makĩria. Oh. Rĩu Ũkĩambia ona kũhĩtania. Rĩu nona mũtũrĩre ũyũ nĩ wathũkana biũ, no harĩa wakinya mũico rĩ, hau nĩho kĩambĩrĩria. Very true. Angĩkorwo nĩ waigua nĩ wakinya mũico, Hau nĩho kĩambĩrĩria. Hau nĩho kĩambĩrĩria. Ndakinya mũico, ndacokeire kwĩ Ngai Nĩguo. na ngĩra Ngai ndirĩ na mũndũ na ndirĩ na mũndũ ũngĩ, na Nĩguo. tũkĩambia hau. Very true. Nĩguo. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩrwo nĩ mũndũ wa gũgũcokia thĩ mũno rĩ, handũ wa gũgũcokagia thĩ rĩ, reke ũtuĩkage wa gũkũ encourage. Ta rĩu ũguo wahũthirio nĩ ũndũ wa thĩna rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ugaga bas, rĩu gwitũ nĩkuo kĩanĩrĩria gĩa thĩna, gũtirĩ kĩndũ tũngĩtuĩka, twĩ nothing. No rĩu kaũndũ ta kau rĩrĩa werwo nĩ mũndũ, kana nĩ nyendaga mũno kwanza rĩrĩa ona nĩ nyendaga, nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩrahũthio, tondũ kaũndũ kau nĩ gatũmaga nyone atĩrĩrĩ, ndikinyĩte, Bas. ndirĩ ũndũ ũhana, I have to work hard. Rĩrĩa wahũthio, mũrata wakwa, tiga kwĩmena, rora kaũndũ kau gatũma ũhũthio, rĩu work harder, nĩma Nĩguo. na wĩrutanĩrie mũno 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 mũno. Niĩ nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ ũcio. Na ũndũ ũngĩ ingĩenda kwĩra andũ bado, ngwĩciria nĩ mwaigua mũthuri ũrĩa auga crime does not pay. Ndũgecirie ndirĩ ndaigua mũici atĩ ũyũ, "Hey, nĩwona mamansioni marĩa na maburoti marĩa arĩ mũici wa mĩcinga." Ndirĩ ndaigua. No nĩ ũiguaga, nĩwona buroti iria ũrona harĩa mũndũ ũcio ekaga. Ndigwĩciria wĩici wa mĩcinga no ũgũtongie. Ndũngĩtongia mũndũ. Andũ arĩa tũiguaga ndeto ciao, anga a Wanũgũ, arĩa rĩu moĩkaine, a matheri nao nao, ona ndirĩ ndathiĩ handũ ngakora atĩ Wanũgũ resort, you see? Gũtirĩ. It doesn't pay. Icio nĩ mbia iria wĩiguaga cinoragia itina rĩmwe. Kĩu nĩ Gĩkũyũ, ti niĩ ndauga. Na nĩ kuga atĩ matukũ maku nĩ magere we wĩkaga maũndũ ta macio. Crime does not pay. Ũndũ ũrĩa ũndũ ta ũcio harĩa ũngĩkumĩrĩria nĩ gĩkuũ-inĩ, na nĩ ngwenda mũgathikagĩrĩria ng'ano ta ici mũno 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 mũno. Tiga kwenda kũrenga maica maku, tondũ Ngai nĩ akũhete maica maingĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtakoragwo ahetwo chance yake nĩ Ngai thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa, no matter what you are going through. Kana nĩ ũrararĩra, kana wĩ nja thaa ici, kana wĩ Koinange nĩkuo thaa ici ũraruta wĩra, o kũrĩa guothe ũrĩma, Ngai, o mũndũ nĩ arĩ destiny yake, na Ngai nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, we kĩrathimo gĩaku kĩ harĩa, na ũngĩtĩkĩra gũbuata ũndũ ũcio, Ngai athiaga gũtwarĩrĩirie nginya ho. He mũthuri wanjĩrire atĩ ona ngui nĩ ĩrĩ mũthenya wayo. Nĩguo. Nĩ thiaga agacemania na kĩhĩndĩ kĩihũire nyama ĩ mũndũ nake. Tiga gũkua ngoro, tiga kũingĩra maũndũ-inĩ macio moru, into drugs, into whatever you are doing. Maũndũ macio matingĩgũteithia. Tondũ ndikwenda tũtinde haha, tondũ nĩ njũĩ no twarie mũno ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio na marĩa marekĩka rĩ, nĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ hihi mũciari wĩ haha ũngĩenda warie na mwana wake. Nĩ kũrĩ andũ nyonaga rĩngĩ magĩthondeka seminars, mageta andũ magathiĩ makamarĩria. Nĩ kũrĩ mũndũ hihi ona ũngĩenda gũgũcerera wabici. No nyende ũheane namba yaku ya thimũ haha, nĩgetha hihi mũndũ ũngĩkĩenda kwaranĩria nawe na no aranĩrie nawe. Na nĩ thengiũ mũno rĩngĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũndũ gũkũ. Thank you. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnĩ host. Na mwĩrori, nĩ wega nĩ tondũ wa kũthikĩrĩria rũgano rũrũ, na ningĩenda gũkũmĩrĩria na ningĩenda gũkwĩra ona we wĩ crime-inĩ kana ũĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa crime, maybe wĩna weapon kana wĩna kĩrĩa ũhũthagĩra na ndũĩ ũrĩa ũngĩcokia, na nĩ ũngĩenda kuma wĩra-inĩ ũndũ-inĩ ũcio ũreka, no ũnjethe na tũteithanie. Angĩkorwo mwana waku wĩ thĩinĩ wa kaũndũ ta kau, no tũteithanie, na tũteithanagia he kĩrĩa twĩtaga one on one session. Nĩ twĩkaga, no njĩke one on one session. Na bado he kĩrĩa twĩtaga group session. Na group session nĩ seminars kana ona ũcio mũndũ akathondeka kaũndũ kanini tu kandũ na tũkahota gũteithania. Na no ũnyone thĩinĩ wa social media icio rĩ, nĩ ũndũ wa kĩrĩa njĩkaga rĩ, ndiendaga gũthiĩ na kũu mũno, nĩ tondũ it's a sensitive thing. Na mũndũ no mũndũ, na ndĩna mohũthũ makwa. Ndĩna mbica nyingĩ mũno, ũngĩenda nguonie no nguonie, ona mũndũ angĩenda kuona wĩira ũcio ndĩrenda kũmuonia no ndĩmuonie. Na thima thaa ici andũ nĩ maranjĩra atĩrĩrĩ, thondeka ka website kana ka wonie andũ mone nĩkĩ ũreka. No ndigwĩciria no ũkenerere ũngĩonekana Wĩira waku nĩkuo ndĩrakuonia tiga ũhete rũtha. Atĩ nyona nguonanagia Ngai ĩ ti wega by the way. Ĩĩ, no ũngĩenda nguonie nĩ ngũkuonia, nĩ ngũkuonia thĩinĩ wa laptop yakwa, nĩ ngũkuonia thĩinĩ wa thimũ ciakwa, ngwĩre ũũ nĩguo njĩkĩte. Na nĩkĩo tondũ andũ maugaga atĩrĩrĩ, Facebook nĩ tũrenda gũteng'era tuone nĩkĩ wĩkaga kũu. Ndiĩkĩraga kũu. Okay. No rĩtwa rĩakwa rĩho. Thaa icio ona ũngĩthiĩ gwetha rĩ, kũrĩ andũ meĩtaga Mr Positive. Okay. Na meĩtire Mr Positive nĩ tondũ marenda kwĩgwa, nĩ marenda gwĩtanio na that good thing. Na every year I usually work with people who have the same character, kana mũndũ ũrenda gũtuĩka tani, 10 of them, and help them to become, mentoring them. And a mentor is someone that agĩa na thĩna nĩ ngũmwĩra ũrĩa arenda gwĩka mentoring, nĩ tũkũ share the problems na twarie nake one on one. Nĩguo. 10 of them every year. Ũguo nĩguo ngoretwo ngĩka. Namba yakwa nĩ 0788 44 72 85. Cokera rĩngĩ. 0788 44 72 85. Na ningĩ kũhoya rĩmwe no ngorwo ndĩ na session, ũhũrĩre thimũ ũnjage. Nĩguo. Kana rĩmwe ũnjethe ũkore nĩ ndĩ nja wa bũrũri, tondũ rĩmwe nĩ ngoragwo ndĩ nja wa bũrũri, Okay. kana ndĩ mĩcemanio-inĩ. Wona wahũrĩra thimũ waigua ndiraria rĩ, nyandĩkĩra ka text. Ĩ nĩguo. Na akorwo ka text wona katiracoka rĩ, ona ndathiĩ nja wa bũrũri kana ngorwo ndĩ kũrĩ, WhatsApp no ndĩrĩmĩona. Ĩ nĩguo. Ona akorwo ndũrĩ na thimũ ya WhatsApp rĩ, ndũngĩaga mũndũ wĩna thimũ ya WhatsApp. Very true. Uga nĩ ngwenda kwaria nawe na ũnjarĩrie and I'll get back to you. Nĩguo. Na nĩtũkũhingia ũrĩa tũngĩhota. Ti ũhoti wakwa no nĩ ũhoti wa Ngai. Nĩguo. Ona marĩa tũgwĩka rĩ, ona we Ngai. kuma harĩ o rĩ, ti ũhoti waku kana wakwa kana ũgĩ wakwa, no nĩ hinya wa Ngai. Amen. Ngai nĩwe ũtũteithagia. Na ndũkanehoke mũndũ Nĩguo. wa thĩ, Amen. tondũ no agũconore. Ona mũciari waku, ona niĩ ũrona haha, ona ũguo mũndũ ũkũigua nĩ ndagĩtarĩ, mũndũ wothe no agũconore, no Ngai ndakanagũconora. Na kĩrĩa Ngai akwathĩrĩire thĩinĩ waku, Nĩguo. nĩ ũkũhota kuma thĩinĩ wakĩo. Ĩ nĩguo. Nĩ ũkũhota, kĩrĩa Ngai augĩte nĩ ũgatuĩka, no ũgatuĩka. No ũgatuĩka. Ndũkanate mwĩhoko. Amen. Ngai amũrathime. Social media uga nĩ Mr Positive. Kũu nĩ ndaugire ndigwĩkĩra rĩ, ciĩkuo no ndihũthagĩra. Okay. So the best thing is Just WhatsApp, use that number. WhatsApp Yeah. and call. No problem. Thank you mũno. Tondũ ndĩrenda ndĩrageria kwĩ limit, but where we are I'm really thinking about it. Ndarĩ na YouTube session, YouTube handle, I brought it down. Okay. Tondũ ndonire kũrĩ andũ marageria kũ misuse, it was bad. Tondũ nĩ mokire makĩoya details and they killed some of the people that were benefiting from me. Okay. So ngĩona ndikwenda ku expose andũ. I usually like to be in secret. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũrekwo hitho-inĩ rĩ, Ngai nĩ wonanagia. Ĩ nĩ ma. So na kũu nja rĩ, yes, in public, na wona waigua no wende kuga nĩ twathire na Mr Positive rĩ, na haha nĩho tũkinyĩte rĩ, I don't have problem Nĩguo. you placing me in your channel kana whatever place, I don't have a problem. Nĩguo. But for me and my clients, nĩngeragia kũgitĩra ũndũ ũcio. Okay. Thank you mũno. God bless you so much. Na gĩthiĩ na mbere gũkũhe grace na favor ya kũruta wĩra ũcio akũhete, tondũ ĩyo nĩ ministry Ngai akũhete. Amen. Asante sana, nimeshukuru. Na ona inyuĩ eroreri aitũ mũgĩe na ihinda rĩega. Tũkũrĩkĩria hau. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Thiĩ gũkũ gwitũ gwa Simon K, namba itũ ya thimũ nĩ 0724 33 33 13. God bless you so much na nĩ tũmwendete mũno. Asanteni sana. Na itanarĩkia nĩ ngwenda gũkũririkania ngwĩre atĩ kambuni ya Golden Dreams to mwena wa Machakos kana Matume na Broti, mena Broti haha Makutano, na nĩ ndakũhe namba ya thimũ ũngĩenda Broti Makutano, nĩ ũkuona kuma gũkũ gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Na oho kũrĩa Malindi, o ndagĩka 30 kuma Malindi town kwĩna Broti ciĩkuo ũgĩthiĩ na town ya Marereni, na no ndagĩka 30 kuma Malindi town. Ndagĩka 30 nĩ handũ hanini mũno. Kwĩna Broti cia 50 by 100 na cia 100 by 100. Ũngĩenda kũgũra Broti cia 50 by 100 nĩ ciringi ngiri igana rĩa 30 cash, na mũgũnda ũyũ ũhutĩtie bara 130 Kenya shillings. Icio nĩ cia 50 by 100. Warĩha na kĩndũ gĩtagwo installment cigũka ngiri igana rĩa 50. Mũrata wakwa, ngiri igana rĩa 50 peke yake ũrĩhe na mĩeri ĩna, ũgayanie mbeca icio, ũigĩre deposit ya ngiri 50, ngiri igana ũgayanie na mĩeri ĩna. Ũngĩenda broti ya 100 by 100, that is quarter, ĩyo nĩ quarter, na nĩ broti cihutĩtie bara, Nĩ ciringi 200,000. No igua hau hena advantage, ciringi 200,000, tondũ menye harĩa wagũra ya 50, ũngĩgũra cia 50 igĩrĩ rĩ, icio nĩ 260, no haha no igua 100 by 100 nĩ 200,000. Ũguo nĩ ũtinĩirio na installment nĩ 200,000 ma 50. Ũigĩrĩre deposit ĩyo ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 4. Namba to ĩrĩa ndagĩkũgetera ya thimũ harĩa ngĩambĩrĩria, 0726888882 kana 0743422222. Mwĩ karibu sana, na Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũmwendete mũno, asanteni sana.